nyatane moigema negwerireirie na nyota munenema teire na kieha niende wa wira waku ndaririkana ng'enda cia thĩna ndungata ciaku itũraga na mĩnoga Mwathani wakwa baba taririkana muthenya warĩ wa mbara nene twatiganĩirie ndungata na maithori nĩnjũĩ wega thũ ciakwa na ciaingĩha kĩeha na ihoru ciandigicĩria guoko-inĩ gwaku ndĩna kĩrĩgĩrĩro nĩngũgũthaitha baba ũmenyerere rũgendo-inĩ rwakwa ndikanoge nawe mwĩhoko rĩrĩa ndĩna magerio nawe mwĩhoko rĩrĩa ndĩna gĩkeno ndeithia ndikae kũriganĩrwo wĩ mwĩhokeku mũteithia wa arĩa atheru wĩra-inĩ waku ndeithia nganahotana mũthenya wakinya wa Mwathani ngekĩrwo thũmbĩ hamwe na andũ arĩa atheru Mwathani wakwa thĩna no ta werũ-inĩ ng'aragu na nyota nĩ mũingĩ ma nĩngwĩrirĩirie na nyota mũnene ma mũrũ wa Ngai oigire andũ arĩa a mũhĩrĩga wake nĩ arĩa maiguĩte watho wa ithe makaũrũmĩrĩra na mũthaitha mũkirĩrĩrie andũ a Ngai mwendane mũiyũrĩtwo nĩ ũiguano wa Roho Mũtheru Roho Mũtheru amũciarire mũtuĩke a ithe ũmwe na mũtuĩke a nyina ũmwe na mũhĩrĩga ũmwe na mũthaitha mũkirĩrĩrie andũ a Ngai mwendane mũiyũrĩtwo nĩ ũiguano wa Roho Mũtheru thiagai mũiyũirwo nĩ tha mũkĩmenyagĩrĩra maathani ma Jehova Ngai nĩmo muoyo wanyu na mũthaitha mũkirĩrĩrie andũ a Ngai mwendane mũiyũrĩtwo nĩ ũiguano wa Roho
uria muigeirwo mucie wa matuine na muthaitha mukiriririe andu a Ngai mwendane muiyuritwo ni uiguano wa Roho Mutheru. Ngeranĩire muoyo wa ma gĩkĩo kĩheo gĩake kĩrĩa gĩkaheo arĩa atheru mũciĩ wa matu-inĩ na mũthaitha mũkirĩrĩrie andũ a Ngai mwendane mũiyũrĩtwo nĩ ũiguano wa Roho Mũtheru. Roho Mũtheru atonya ngoro ahehenjaga ciĩga agatharia nyũmba ya tene agake ngĩ njerũ na mũthaitha mũkirĩrĩrie andũ a Ngai mwendane mũiyũrĩtwo nĩ ũiguano wa Roho Mũtheru. A nyũmba ya Isiraeli nĩmaremeire Jehova makĩoya ngai ng'eni. Ngai ona ũguo akĩrakara kĩmatiganĩria marĩ oiki magĩtahwo nĩ Nebukadinezaru. Jerusalemu iroero na athĩnjĩri Ngai nĩmatahanĩirio hamwe na ithandũkũ rĩa Mwathani. Ngai ona ũguo akĩrakara kĩmatiganĩria marĩ oiki magĩtahwo nĩ Nebukadinezaru. Atũrire Babuloni mĩaka mĩrongo mũgwanja makĩrĩrĩra Jehova Ngai ũrĩa wamateithagia. Ngai ona ũguo akĩrakara. Theophilus TV, mũrata wa Ngai. Never
irio we mũrĩithi wa nyoni, ũhe irio na niĩ, na ũhe Roho Mũtheru, nĩwe irio cia ngoro, ndeithia ũmũthĩ Jesũ, nduĩke mwega mwathĩki, maũndũ makwa mothe, nyonia njĩke wega, maningĩ ngĩruta wĩra, kana ingĩthaka, ngwenda ndirikanage hingo ciothe nĩ ũnyine. Hallelujah. Amen. Hallelujah. Amen. Nĩ wega kiroko kĩngĩ kĩa rũcinĩ Ngai atũhotithia gũkorwo tũrĩ hamwe nawe. Ngakũgeithia mũno rũcinĩ na ngeithi cia wendo wa Mwathani, ona ngakũnyita ũgeni mũno thĩinĩ wa mahoya ma rũcinĩ. Tũnyitanĩre hamwe, tũhoe Ngai hamwe, tũiguĩre otho hamwe, ona tũteithio twĩ hamwe. Koguo karibu sana tukorwo twĩ hamwe rũgendo-inĩ rũrũ rwa mahoya, nigetha tuone hinya wa Ngai gatagati-inĩ gaitũ, tondũ niwe mwega na niwe mũtheru. Karibu sana na nĩtũkũhoya. Kĩgongona kĩama na kĩgongona kĩa matu-inĩ twĩ mbere-inĩ yaku na twĩ nyarĩrĩ-inĩ ciaku. Rũcinĩ rũrũ rwega, kĩgongona gĩa ũthingu na kĩgongona gĩa ũtheru, no tondũ wa gũtwĩtĩkĩria mũthenya ũngĩ, mũthamaki wa thayũ. Thengio nĩ tha ciaku, thengio nĩ hinya waku, thengio nĩ ũtugi waku, thengio nĩ ũteithio waku, ona nĩ thengio nĩ tondũ wa ũhotani waku. Thengio nĩ arĩa twĩ nao thĩinĩ wa nyũmba yaku, ona nĩ thengio nĩ arĩa mokĩrire tene nĩgetha makũigue kĩgongona kĩa ma. Rĩithia ngoro ciao, rĩithia meciria mao, ona ithuĩ tũrĩithie na ũrĩithie meciria maitũ. Ũkorwo hamwe na ithuĩ kĩgongona kĩa matu-inĩ, ũrekererie hinya mũtheru na ũhoti waku mũtheru Ngai, nĩgetha tũthiĩ twĩ karĩko kamwe, mũthamaki mwega, nayo ngwatanĩro ya manerĩa theru yumĩte gĩtĩ-inĩ gĩa ũthamaki ĩtũnyitithanie hamwe, mũthamaki wa thayũ. Twĩtĩkĩrĩke hamwe mbere-inĩ yaku Ngai mũthenya wa ũmũthĩ na ũndũ wa wega waku, hinya waku wa kiugo gĩaku, hinya wa ũthamaki waku, hinya wa ũhoti waku irogĩa hamwe na ithuĩ twakũhoya. Kĩgongona kĩa ma nĩ tondũ wa mweke kĩgongona kĩa matu-inĩ, tũgagũcokeria ngatho mũthamaki wa thayũ, nĩ tondũ wa ndungata yaku Bishop John Gĩthirĩ Mwathani, ona kũmũhutia mũthamaki wa thayũ akarekereria mweke Mwathani, mwĩke maũndũ mega na ma ũtugi kĩgongona kĩa ma, mũiyũrie na hinya mũingĩ na ũhoti mũingĩ Mwathani, ũgĩ mũingĩ na ũmenyo mũingĩ na ũtaũku mũingĩ Mwathani, nĩgetha ahote kũrĩithia rũũru rwaku ta ũrĩa ũmwathĩte na ta ũrĩa wendete. Ahotage gũgũthĩnjĩra ũthĩnjĩri ũrĩa wa ma na ũrĩa wagĩrĩire kĩgongona kĩa ma. Mwĩke wega rũcinĩ rũrũ rwa ũmũthĩ, mũririkane kĩgongona kĩa ma o ta ũrĩa nake aririkanĩte wĩra waku kĩgongona, nĩgetha mĩeke ĩno mũthamaki wa thayũ ĩgĩe hamwe na andũ aku kĩgongona gĩa thayũ. Kĩambĩrĩria nĩwe, gĩtagatĩ nĩwe, na kĩrĩkĩro nĩwe Mwathani, nĩkĩo tweneana na kũrĩwe mũthĩnjĩri mũnene, thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru, twahoya ona twacokia ngatho. Na ithuothe tuge amen, amen, amen. Hallelujah. Amen. Nĩ twakinya ihinda rĩngĩ na nĩ wega mũno, nĩ tondũ wawe warahũkire nĩgetha ũke tũrĩanĩre mahoya, tũrĩanĩre irio cia Roho Mũtheru, tondũ Roho Mũtheru arĩaga mahoya. Ngakũnyita ũgeni mũno makĩria nĩgetha tũtwarane twĩ karĩko kamwe. Ngwenda tũrore maandĩko thĩinĩ wa ibuku rĩa Samueli
Ibuku rĩa Samueli wa mbere 1 na mũraini wa 1 tutwarane twikariko ni maandiko tũĩ mũno twana maigua mũno no Ngai nĩ ekĩrire ũhoro ngoro-inĩ ya mwandĩki na nigetha tũiguage na tũkaumenyaga tũgataũkagĩrwo na tũkamenyaga njĩra ĩrĩa tũragerera na ũrĩa tũrathiĩ na ũrĩa tũraikara tũkamenyaga nginyo cia mwathani witũ ũrĩa ihana na ũrĩa itariĩ. Ngwĩhoka nĩ twakinya thĩinĩ wa maandĩko ma ibuku rĩa Samueli wa mbere 1 Samuel chapter 1 twambio hau verse 1. Na rĩrĩ kwarĩ mũthuri ũmwe wa itũũra rĩa Mathaimu Zofimu rĩa bũrũri ũrĩa wĩ irĩma nyingĩ wa Efiraimu wetagwo Elikana mũrũ wa Jerohamu wa Elihu mũrũ wa Tohu wa Zufu Mwefiraimu. Verse 2. Nake arĩ na atumia erĩ, nao ũmwe etagwo Hana nake ũrĩa ũngĩ etagwo Penina. Penina niwe wakĩrĩ na ciana, no Hana ndarĩ na ciana. Nake mũthuri ũcio verse 3 nĩ ambataga oimĩte itũũra rĩao mwaka o mwaka agathiĩ Shilo kũinamĩrĩra Jehova mũnene wa ita amũhoe na amũrutĩre igongona. Nao ariũ a Eli erĩ, Hofini na Finehasi, nĩo maarĩ athĩnjĩri Ngai a Jehova kuo. No rĩrĩ mũthenya ũrĩa Elikana arutaga igongona wakinya, akĩhe Penina mũtumia wake ona ciana ciake ciothe na ihĩ na cia airĩtu o wa rũgai. No rĩrĩ Hana amũheire rũgai rwake maita merĩ nĩ gũkorwo nĩ amwendete, no Jehova nĩ amũhingĩte nda. Hallelujah. Nĩ twaigua rũgano na nĩ tũrũĩ mũno twanarũthoma ona twanaina nyĩmbo iria ciringanĩte na maandĩko maya, na haha nĩ hatarĩrio ũhoro wa mũthuri ũyũ, itũũra rĩrĩa imĩte, mũhĩrĩga ũrĩa imĩte, na hatarĩrio wega biũ atĩ ena ciana na ena atumia erĩ, ta ũrĩa na ithuĩ mũthenya wa ũmũthĩ tũkĩte haha tũngĩtua kuga tũrĩ itũũra rĩa Njatha-inĩ Theophilus Church, nĩkuo tũrĩ tũgĩtungata Ngai. Na maandĩko nĩ matwĩra ũrĩa Elikana athiaga o mwaka kũrutĩra Ngai igongona, na hĩndĩ ĩrĩa arutaga igongona nĩ aheire mũtumia wake Penina, akĩmũhe na ciana cia anake na cia airĩtu o wa rũgai rũrĩa megũthiĩ naruo me mbere-inĩ ya Ngai. Ta ũrĩa na ithuĩ mũthenya wa ũmũthĩ tũrathikĩrĩria, ona ithuĩ twĩ thĩinĩ wa nyũmba ya Ngai tũrĩkĩtie gũkorwo na rũgai rũrĩa tũnengereirio nĩ mũciari ũrĩa tũrĩkĩtie gũtũciara, tũkanengererio rũgai rũrĩa tũgũka naruo mbere-inĩ ya Ngai nĩgetha ihoya kana nĩgetha ũthĩnjĩri ũrĩkie gwĩtĩkĩrĩka. No nĩ twakinya handũ twaigua mũtumia ũyũ ũngĩ wetagwo Hana atĩ mũthuri wake nĩ amwendete mũno, no Ngai nĩ amũhingĩte nda. Na haha hohoro wa kũhingwo nda, hau nĩho ingĩenda twarĩrĩrie mũno rũcinĩ rwa ũmũthĩ, tondũ nda ya Hana yahingĩtwo ĩkaga gũciara. Na ithuĩ mahinda marĩa tũratũra nĩ kũrĩ na nda cia mĩthemba mĩingĩ. Nda itũtũragia na kĩrĩro, nda itũtũragia na maithori, tondũ maandĩko thĩinĩ wa Johana nĩ maratwĩra atĩ Jesũ nĩwe mũthabibũ ũrĩa wa ma, awa nĩwe mũrĩmĩri,
na ithuĩ tũrĩ honge Jesu akaiga rũhonge ruothe rũrĩa rũtaciaraga nĩ gũtemwo rũtemagwo rũgateo kwaga gũciara kũu nĩ kũhingwo nda tukona maandĩko thĩinĩ wa Thaburi marĩa maraiga atĩ mũtĩ ũrĩa ũhandĩtwo thĩinĩ wa rũĩ ũrutaga mathangũ maguo hĩndĩ ĩrĩa yagĩrĩire na ũciaraga maciaro o hĩndĩ ĩrĩa yagĩrĩire na Jesu Kristo nĩ athire handũ agĩkinya ahũtĩte mũno marĩ na arutwo ake agĩkora mũkũyũ na akĩũruma nĩ tondũ nĩ onire nĩ aga kĩndũ angĩrĩa kwoguo ũhoro wa gũciara nĩ ũbataranagia na ũhoro wa gũciara umanaga na Ngai tondũ Ngai nĩ ahingaga nda hĩndĩ ĩrĩa nda iria tũkuĩte kana iria tũrĩ nacio cia kũruta maciaro marĩa magĩrĩire twaga gũciara nĩ kũgĩaga na kĩgirĩko kĩingĩ nĩ kũgĩaga na ũru mũingĩ nĩ kũgĩaga na ruo rũingĩ rwa ngoro nĩ kũgĩaga na kwĩira kũingĩ kũgĩaga na kwĩmena kũingĩ kũgĩaga na gwĩthũra kũingĩ tondũ tuonaga nĩ tũrathekererwo tuonaga nĩ tũranyũrũrio tuonaga nĩ tũronanĩrĩrio no maũndũ mothe makoragwo moimanĩte na Ngai tondũ Ngai nĩwe ũkoragwo ahingĩte nda ta ũrĩa maandĩko matwĩra atĩ nĩ ahingĩte nda ya Hana kuonania atĩa atĩ mũthuri ũyũ tondũ nĩendete mũtumia wake mũno korwo nda yake ndĩarĩ hinge korwo nĩwe waciaraga ciana gũkĩra Penina tondũ ũngĩona haha harero nĩ amwendete mũno kwoguo nĩ kuonania Penina ndamwendete no tondũ nĩ aciaraga agagĩkorwo nĩ aragĩtwo nyina wa ihĩĩ na nyina wa irĩtu na korwo Hana nĩ agĩaga ciana Ngai ndagayanaga ũgoci na mũndũ nĩ tondũ mũndũ ũyũ gwĩtwo Elikana angĩakĩrĩrĩirie kwenda Hana na wendo mũkĩrũku o ta ũrĩa amwendete naguo na amwenda acoke ende ciana ciake o mũno naguo ũndũ ũcio ũgatuonia ona hĩndĩ ĩrĩa Jakubu acenjanĩirio mũtumia akĩnengerwo ũrĩa atendete arĩ we Lea na agĩcoka akĩmũthiĩra akĩgaramika mĩaka ĩngĩ 7 akĩneo Rakeli kiugo kĩa Ngai gĩtwĩraga nĩ amwendete mũno na kũmwenda gũkũ ũngĩenda kĩndũ ũkĩrũkie wendo ũrĩa wendete Ngai kĩndũ kĩu gĩtikinyanagĩra ũrĩa wendaga tondũ Ngai witũ ndagayanaga ũgoci na mũndũ nĩ tondũ maandĩko nĩ matwĩraga wega thĩinĩ wa ibuku rĩa Thama enda Ngai na ngoro yaku yothe na meciria maku mothe na muoyo waku wothe na ndũkanende kĩndũ kĩngĩ gũkĩra ũrĩa wendete Ngai waku na nĩkĩo haha mahinda mathiaga tũgakoraga ona ithuĩ ta atungatwo ona ithuĩ ta atungati tũkenda na tũgatĩĩa arĩa maratũrĩithia na njĩra nene mũno tũkaga gũtĩĩa Ngai na ũndũ ũcio tũkahana ta tũramatua Ngai twahana ta tũramatua Ngai Ngai ndagayanaga ũgoci na mũndũ aingĩ manathira nĩ tondũ wa gũtuo Ngai nĩ andũ arĩa maramarĩithia aingĩ manathiĩ kaburi kwoguo hĩndĩ ĩrĩa twĩ thĩinĩ wa njĩra ĩno ya Ngai reke tũhe ndungata cia Ngai gĩtĩo reke tũmende no tũtikamaikarĩrie gĩtĩ-inĩ kĩa Ngai tondũ nĩ kũmaninithia tũkũmaninithia na tondũ Ngai nake akwendete ndangĩkũnina na ihenya kĩndũ kĩrĩa wĩkaga arĩ mũrĩithi ithuĩ nĩ ithuĩ tũtũmaga tondũ Ngai ndarĩgayana ũgoci na mũndũ ũgakora mũrĩithi ũrĩa ũratũrĩithia na tũmũikarĩirie gĩtĩ kĩa Ngai ageka kĩũndũ kĩritũ mũno kĩũndũ andũ matangĩciria kĩũndũ marona haha no Ngai na Ngai areka ũguo nĩgetha tũtige kũmũtua ta Ngai tuone nĩ mũndũ ũiguĩrĩirwo tha nĩ Ngai mũndũ ũitĩrĩirio maguta ũgakora angoro nĩ ta mũrĩithi angoro nĩ ta ndungata nĩ wanyitwo nĩ ũndũ nĩ wa kũrakaria irakara inene mũno na nĩ tondũ wa ũrĩa wĩhoketwo no koyo ũgaikarĩrio gĩtĩ-inĩ kĩa Ngai mũndũ ũcio akamba gũcoka na thutha akaiga pastor no arakare ũguo pastor no eke ũguo tondũ Ngai ndarenda kũnina pastor nowe ũmũikarĩirie gĩtĩ kĩa Ngai
Koguo twende Ngai na ngoro itu yothe na meciria maitu mothe, tumwende tuteguikariria mundu ungi giti-ini kia Ngai, tutekoninithia athinjiri Ngai aria Ngai atugwiriire tha agatuhe tukimaikariria giti-ini kia Ngai, tumende na wendo wa githimi. Elikana twaigua endete mutumia wake muno, ati ona hindi iria aragaya rugai rwa gutwarwo mbere-ini ya Ngai aramugaira maita meri. Haleluya. O toria na ithue twi ihinda riri ria muhuro uyu wa riua no kugie na undu ungitwenda wendo ukirite makiria, na mundu angienda kindu muno, kindu kiu nikimutuikagira ruo, kindu kiu nikimutuikagira maithori. Tondu hindi iria twathi na mbere ni tukuigua mutumia uyu gwitwo Hana ararira kagirika agacaya ni undu wa kwaga nda yake kuhingwo, ndaiganagwo ni wendo ucio wa muthuri, undu wa kuonania ati wendo waku na Ngai, muhaka waku na Ngai ithenya riu ritingithingwo ni mutumia na ritingithingwo ni muthuri, tondu ona muthuri akwenda ona kugaira igai maita meri, ona kwenda na wendo hana atia thiini waku no kuri na gicayo. Haleluya. Tuthie na mbere na maandiko tuigue verse 3. Nake muthuri ucio ni ambataga oimite itura ria mwaka o mwaka agathie Shilo kuinamirira Jehova munene wa ita amuhoe na amurutire igongona. Nao ariu a Eli eri, Hofini na Finehasi, nio mari athinjiri Ngai a Jehova kuo. Na riri muthenya uria Elikana arutaga igongona wakinya, akihe Penina mutumia wake ona ciana ciake ciothe cia ihii na cia airitu o wa rugai. Verse 5. No riri Hana amuheire rugai rwake maita meri, nigukorwo ni amwendete, no Jehova ni amuhingite nda. Verse 6. Na riri muiruwe akimuthirikia, akimuiguithia ruo ngoro, nigukorwo Jehova ni amuhingite nda. Na riria muthuriwe ekaga uguo mwaka o mwaka, onake Hana akambataga agathi nyumba ya Jehova ri, muiruwe akirumaniriria kumuthirikia, na tondu ucio akirira agitiga kuria irio. Haleluya. Twaigua muiruwe ni athirikagia Hana muno, tondu Jehova ni ahingite nda. Ngwihoka ni hari maandiko mangi meho maigaga ati ari thata, dio ti Hana, dio kana ni Sara weritwo ari thata, kana eritwo Ngai ni amuhingite nda. Kuhingwo nda ni Ngai ni guthata, na guthata Ngai nowe ucokaga kuhingura nda, tondu nowe uricoka gutuma Hana aine rwimbo rweru. Haha ni tondu wa Ngai kumuhinga nda, ena ruo ruingi rwarumaniriria na kunyururio na guthirikio. Na ithue hindi-ini no twi mahinda-ini ma kurigiriria, uria maandiko matwiraga wega ati kwahoteka ona aria mure mahitithio ni tondu ni mahinda ma kurigiriria. Tukiraga twi mbere-ini ya Ngai tukarora ugakorwo thiini wakwa ni kuri na nda hinge ya kwaga guciara maciaro maria maringaine na kwirira, tondu Jesu Kristo ni erire arutwo ake, ciaragai maciaro maria maringanite na kwirira. Nda ya kwirira ikahingwo, ugugakorwo ona ndagia na undu ndeka ndingigia na wiriri thiini wakwa, na undu ucio ukanjiguithagia ruo, tondu ni kuri na kindu Ngai ekirite thiini wakwa, na kindu giki ekirite thiini wakwa ni gitikiritio kirirage na kiherage mbere-ini ya Ngai, tondu Ngai nowe mutheru wiki, Ngai nowe kihoti wiki, Ngai nowe wi hinya wiki, Ngai nowe wi mwihokeku wiki. Haleluya. Nda igakorwo ni ihingitwo ya kwaga guciara ugima mwega wa mwiri, gugakorwo thiini wakwa ni uthatu kuri wa mirimo, naguo uthatu uyu urekereirio ni Ngai,
tondu ni hari na kindu kingi kirakuhaniriria toria Daudi arekagia kwaria akaiga mundu Ngai kakirikio ki umutuite ota muraika ukirie kumukuhaniriria na muraika agakiuria mundu kakirikio ki Ngai ni mwega na ni mwihokeku ni tondu mundu amumbire na muhiano wake no amumbire na umbo wa tiri na ndaka akimumba mundu wihagia mundu wicokagia mundu kuaga mundu rwaraga mundu thinaga mundu ukoragwo ena moritu ma githemba haha tukiaria uhoro wa kuhingwo nda ni kuri nda ya utheremu ni yoka ni yahingwo ndeno ya utheremu yahingwo thina ukagutengeria kana thina ukandengeria na nganyororagio ona ni arata nganyororagio ni aria tuciaranirwo nganyororagio ni aria tuli a nyumba imwe kiumbe mandiko thiini wa Mika 7 na makanjira wega ati ndukanehoke wa thiomo ona ndukanehoke muthiritiguo ndukanehoke ona uria ukomaga githuri-ini iguru giaku tondu ucio ukui muno mau ni mandiko thiini wa Mika ucio ukui muno akunyororagia na uria akui amenya muthiaga muigite nduka undu umwe no nduka yake ni iratherema no nda yaku ya utheremu ni hinge ugakoragwo urathukuma kana ona ndurathukuma ndurona uria ureka mundu uria muriganitie ucio wa nyumba yaku kiumbe nowe ukurugama akanjia gukunyororia akanjia gukuiguithia ruo ngoro agikuragia na tukiendagia undu umwe ri na tukirio handu hamwe ri kiria kirakigiria thereme niki mundu ni etuirie mundu ni emenye etua ni muhonoki aiga ni muhoi Ngai kakiriki kiratuma maundu maya na ithuĩ no guthie turathie no gutherema turatherema gutira makania ni nda iriku ihingitwo ni nda ya ciana ciaku ihingitwo ikaga kuruta maciaro ni nda ya mirimu ihingitwo ikaga kuruta kuhonania ni nda ya gikuo ihingitwo ikaga kuruta muoyo ati mbirira ndiri hindi iraigania ni gwathamia yathamitie kanua no kumeria irameria aria marikitie kwamurwo rucini ruru rwa umuthi tugie na kwiririria na tugie na kwenda makiria ma muno o nda ya muthemba o wothe iria ihingitwo tondu we niwe uramenya ni nda iriku itaraciara umenye Ngai niwe uhingaga nda na Ngai niwe uhinguraga nda na rucini ruru rwa umuthi ngwenda twitikie twi hamwe ati twaiguithaniria na twetikaniria wi haria uri tweta Ngai ari iguru ni ekuigua meririria ma ngoro citu na no egutuhingiria ciana citu nda iria ihingitwo ciage guthie na mbere ciage gutherema muthenya wa umuthi Ngai atuiguire tha na tuhingurire ndeo twanarira na ruo ruingi twanarira maithori maingi twananyororio inyorori nyingi twanarumwo na irumi ingi nginya tutangienda kuigua no Ngai egiteini we nio na nionaga maundu macio mothe koguo ndukamake ni tondu wa ruo ruria wiguithitio thiini waku ndukamake ni tondu wa uria urenda gukinyira Ngai na nduramukinyira ndukamake ni tondu wa uria wahonokire na ni waremirwo ni gutiga maundu maria watigire ruo ruu uraiguithio na uranyururio muthenya no umwe tu ugukinya uingira thiini wa hekaru ya Ngai na igongona riaku Ngai ematuini akuiguire tha akuharurukirie wega wake aririe muthinjiri Ngai wake tondu twathie na mbere ni tukuigua thiini wa mandiko maya ati uria Hana mathire na agicoka akiumira hau mbere-ini ya Ngai akiambia kuririra Ngai ni twi mandiko macio na no me haha akirira Ngai nginya akiremwo ni kuruta mugambo tondu ciugo iria aikitio onaga riu gutire no ndungi Ngai ndanyendete Ngai ni athoire iromo ciake ikoyoyanaga ndararuta ciugo no kuoyoyana iromo nginya muthinjiri Ngai akimuria mundu wa njoyo
o ne nginya ri ugutura ukaga mbere-ini ya wi muriu nake akimwira ti kuri ondetwo ni ngoro yakwa iguithitio ruo tondu ni ndirenda mwana na ndire. Kiugo kia Ngai twathie na hau mbere ni ukuigua ati Hana hindi ria ahoyaga ena ruo ruingi rwa ngoro na maithori maingi eraga Ngai hoya ohe mwana wa kahe na wahe ngumucokio nyumba-ini yaku ndikuoya ndeigire o tukiugo giki thata o tukiugo giki kuhingwo nda gikorwo ni kiehera mwana ucio no ngagucokeria Ngai. Nake Ngai akĩigua na akiona he kweli ndungata ĩno ya Ngai nĩ irenda kũndehera umithio nĩ tondũ thĩinĩ wa nyũmba ya Ngai ariũ a Eli aya marathĩnja kuo mena waganu matireka maũndũ marĩa magĩrĩire. Nyũmba yakwa nĩ ĩrabatara mũnabii, nyũmba yakwa nĩ ĩrabatara tondu Hana nĩ eraga Ngai na wahe nginya kana gaka gatikũhutio na rwenji karikia kuonga nĩ ngagacokia nyũmba-inĩ yaku nĩguo kiugo kia Ngai kĩrathiĩ na mbere. Nĩ tũkũigua na ngiuga ũguo wandĩke maandĩko maya thĩinĩ wa Samueli wa mbere kwambia hau twambĩrĩirie nĩ ũgũthiĩ ũthome ũrĩkĩrĩrie ũigue nĩ tondũ wa mahinda. Na ithuĩ mũthenya wa ũmũthĩ hĩndĩ ĩrĩa tũkũrĩrĩra Ngai nĩ twagĩrĩirwo kũmwĩra nĩ mũndũ wa njoyo wĩhĩte marĩtwa ndĩ thĩinĩ wa nyũmba yaku ndĩ thĩinĩ wa Shilo kuria twambataga kũrutĩrwo magongona maitũ kuo kuria tũtwaragĩra mũthĩnjĩri Ngai magongona. Mwathani niĩ ndĩrenda ũhe gĩkĩ ndĩrenda ũhingũre nda yakwa gĩkĩ yambie gũciara gĩkĩ na wona wanengera Ngai rĩ nĩ ngacokia thĩinĩ wa nyũmba yaku. No ithuĩ twendaga twarĩra na kĩgini kũiguithio ruo twahoya na kĩgini kũiguithio ruo. Ngai witũ aigua tondu nĩ arĩ tha nyingĩ ndahana mũrũ wa Adamu kĩruru gĩa kũgarũrũka ndarĩ twaheo hĩndĩ ĩyo nĩguo tũririkanaga niĩ ndĩ wa kanitha mũna ndĩ wa ndini na ndoimĩte kũna niĩ ndingĩoya irathimo ici ciothe ndĩcicokie hau ũkariganĩrwo nĩ harĩa warĩragĩra. Mũini wa rwĩmbo akaina ndingĩriganĩrwo gũcoka haha gũcokia ngatho o harĩa wandirikanĩire. Haleluya. Na tondu Ngai matu-inĩ nĩ araigua nĩ mwega na nĩ mwĩhokeku nĩ ekũigua ihoya rĩaku mũthenya wa ũmũthĩ. Kĩrĩa ũkũheo kana mĩhĩtwa ĩrĩa wĩhĩtĩire Ngai mũhingĩrie mĩhĩtwa ĩyo na wa mũhingĩria Ngai no mũgũtwarana nake. Tondu twathiĩ na mbere nĩ tũiguaga atĩ hĩndĩ ĩrĩa gwakinyire hĩndĩ ya gũthiĩ Hana nĩ erire mũthuri wake nĩ athire mũthenya ũcio agĩthi na makĩonana nake akĩgĩa ihu na agĩcoka agĩciara mwaka ũgĩkinya akĩmwĩra niĩ ndikwambata tondu nĩ ndehĩtĩire Ngai mwĩhĩtwa mwana ũyũ ndamũtigithia kuonga nĩ ngamũtwara nyũmba-inĩ ya Ngai. Nake mũthuri wake akĩmwĩra ũreka o ũrĩa wĩrirĩirie. Kwoguo na ithuĩ hĩndĩ ĩrĩa twĩna athuri aitũ mĩciĩ kana rĩrĩa twĩna atumia aitũ mĩciĩ reke tũtige kũritũhanĩria rũgendo. Mũndũ o mũndũ arĩ mĩhĩtwa ĩrĩa ĩhĩtagĩra Ngai wake tondu korwo nĩ Eli kana waheanaga ciana Hana angĩ arĩ wa ciana nyingĩ angĩaciaragwo mahatha no tondu nĩ Ngai ũhingaga nda na nĩwe ũhingũraga nĩ agĩire na mwĩhĩtwa na o mũndũ arĩ o mwĩhĩtwa ũrĩa ehĩtaga mbere-inĩ ya Ngai. Ithuĩ tũrĩ athuri rekei tũtige kũingĩrĩra mĩhĩtwa ya atumia na Ngai. Tũrĩ atumia rekei tũtige kũritũhia rũgendo mĩhĩtwa-inĩ ya athuri na Ngai. Reke tũmateithĩrĩrie ona gwakinya nĩ ihinda rĩu tũmateithĩrĩrie kĩoneki-inĩ. Cioneki nyingĩ ciana thata cianaga gũciara no mũthenya wa ũmũthĩ Ngai nĩ egũciarithia cioneki ici nĩ tondũ wa hinya wake. Na kwoguo mũndũ wa Ngai twende makĩria ma mũno gũkorwo hakuhĩ na Ngai nĩgetha atũigue na atũhingĩrie tondu maandĩko nĩ matwĩraga wega atĩ hĩndĩ ĩrĩa kana kau gatuire iria no rĩo Hana akoire agĩthi nako mbere-inĩ ya mũthĩnjĩri Ngai na akĩmwĩra nĩ niĩ mũtumia ũrĩa warĩraga na ũũ nĩguo Jehova anjĩkĩte na nĩ ndehĩtĩte mwĩhĩtwa na nĩ ndarehe mwana ũyũ thĩinĩ wa nyũmba ya Ngai.
haleluya oguo noroguo ona ithuĩ tũtikae kũriganĩrwo nĩ marĩa twĩhĩtĩte na marĩa Ngai atwĩkĩire marĩa tugaga atĩ Ngai ũngĩkahonia Ngai ũngĩkanjĩkĩra ona Ngai ũngĩkangũmĩra ciana ngi Ngai ũngĩkahoneria ciana Ngai ũngĩkahoneria mũciĩ no ngacoka nyũmba-inĩ yaku o hau ndarĩragĩra menya wĩ hau ũrĩ wĩ thĩinĩ wa nyũmba ya Ngai tondũ Jakubu nĩ arariria na araiga arona araika makĩambatĩra na magĩikũrũkĩrĩra akiaigaga atĩ haha hatingĩhĩtia gũkorwo nĩho mũrango wa igũrũ nawe hau ũrĩ hatingĩhĩtia gũkorwo nĩho mũrango wa igũrũ nĩ tondũ nĩ ũraigua ciugo cirakũguna na ciugo icio irakũguna hau nĩ nyũmba ya Ngai tondũ Ngai nĩ ahatheretie na akahamũra na ahatheria na ahamũra mĩhĩtwa ĩrĩa ũrehĩta wĩ hau atĩ Ngai wathatũra ndeno yakwa ya wũiru ũrĩa ndũraga njiguagĩra andũ wũiru Ngai no ngacoka nyũmba-inĩ yaku no ngathiĩ kwĩ mũthĩnjĩri Ngai nyitĩte kĩheo kĩrĩa wahe ngũcokerie ngatho Ngai nĩ tondũ wĩ Ngai koguo na ithuĩ mũthenya wa ũmũthĩ twende kũgĩa na kũgirĩka kũgĩa na kũrĩra nĩgetha maũndũ marĩa mothe mathatĩte nĩ bũrũri witũ ũthatĩte ũkaga kũruta ũthĩnjĩri ũrĩa wagĩrĩire nĩ mũciĩ wakwa ũthatĩte ũkaga kũruta maciaro marĩa magĩrĩire haha nĩ hakwa nawe haku mũndũ amenye ũthata kana nda ĩhingĩirwo mwena ũrĩkũ Ngai nĩ mũiguatha na nĩ mwĩhokeku na nĩ mũtugi na nĩ mũiguatha tũgĩthiĩ na mbere Ngai nĩ egũtwĩka maũndũ mega na ma ũtugi Ngai amũrathime Todo wa thakame ya mũrũguo thikĩrĩria mũthĩnjĩri ũrĩ tha tũitĩrĩrie ũtugi wa thakame na maĩ nĩ ndahingũra kũhoya rĩtwa-inĩ rĩaku itheru Jehova Ngai na roho na Yesu Kristo ariwe mũkũri witũ amen matatũ megũkinyithio nĩwe Ngai na roho na Yesu Kristo ariwe mũkũri witũ amen gwĩtĩkwo na kũiguo tũkũiguo nĩwe Ngai ithe mũriũ na Ngai roho mũtheru amen Jehova kĩgongona gĩtheru kĩa mũciĩ wa matu-inĩ we ũikarĩire gĩtĩ gĩaku kĩa ũnene nĩguo rwagwa moko-inĩ maku rũcinĩ rũrũ rwa ũmũthĩ Jesu kĩgongona gĩtheru nĩ tondũ guoko-inĩ gwaku nĩ kũrĩ tha nyingĩ mwathani amen ithe wa mwathani witũ Jesu Kristo we ũtũraga muoyo we ũtacenjagia na ũtagarũrũkaga Ngai witũ niwe tũrambararia kĩroko gĩkĩ kĩa ũmũthĩ tũkiuga we wĩ Ngai no gũtũra ũrĩ Ngai mũthamaki wa thamaki tũiguĩrĩre tha rũcinĩ rwega awa mũthingu tũrekere mehia maitũ na mawaganu maitũ tũririkane Ngai wa Isiraeli nĩ tondũ nĩ ũrĩ tha ithe witũ ndarũgama mwanya nĩ tondũ wa kĩgongona gĩkĩ mwathani mũthamaki wa thamaki we nĩwe mwene kĩgongona baba Ngai witũ nĩ thengio nĩ tondũ wa gũtwĩhokera kĩgongona gĩkĩ na kĩambararia guoko-inĩ gwaku kũrĩa kũrĩ na hinya na kũrĩ na ũhoti baba ngĩgũthaitha tu nĩ tondũ wa kĩgongona gĩkĩ gĩa Theophilus njatha-inĩ Jehova nĩ tũĩ ndwatũtũmire thĩinĩ wa kĩgongona gĩkĩ oro ũguo tũhũ ndwatũrekereirie wĩra ũyũ oro ũguo tũhũ mũthamaki ũrĩ tha Jesu kĩgongona gĩtheru nĩ kwarĩ na gĩtũmi kĩiganu harĩ we nĩ tondũ witũ gũkorwo thĩinĩ wa kĩgongona gĩkĩ we nĩwe mwene kĩgongona mũthamaki wa thamaki we nĩwe wakĩhandire itũũra rĩrĩ mũthamaki ũrĩ tha Jehova ũgĩkĩhanda itũũra rĩrĩ nĩ woĩ ũrĩa ũrenda gwĩka Jehova nĩ nyonete ũcenjetie itũũra rĩrĩ kũgerera kĩgongona gĩkĩ nĩ njũĩ kĩgongona gĩkĩ gĩtirĩ itũũra rĩrĩ oro ũguo tũhũ kwĩna gĩtũmi kĩiganu mũthamaki wa thamaki nĩkĩo rũcinĩ rwa ũmũthĩ twagwa moko-inĩ maku twanyiha ta thanda ya ũgĩmbĩ rũcinĩ rũrũ rwa ũmũthĩ twagwa nyarĩrĩ-inĩ ciaku mũthamaki wa thamaki tũkĩambararia kĩgongona gĩa Theophilus baba guoko-inĩ gwaku kũrĩa kũrĩ na ũhinya na ũhoti mwathani tũkiuga we nĩwe mũrĩithi mwega Jehova kĩgongona gĩkĩ tũtikĩhokagĩra mũndũ mwathani tũkĩneanaga na kũrĩ we nĩ tondũ nĩwe mũrĩithi mwega nĩwe ũrĩithagia kĩgongona gĩkĩ mũthenya na ũtukũ
ndukanariganirwo ni kigongona giki muthamaki wa thamaki ngai wakwa muriithi mwega ni thengio ni tondu wa kigongona giki mwathani ni giturutite ngai witu na gigaturutira wira munene muthamaki uritha uguo turugamite tutiroi no ni tumenyete thiru kigongona giki baba nikio turoiga ni thengio Murungu mwega nikio turacokia ngatho na tukoiga ni wega ni tondu wa gutwitikiria gukorwo thiini wa kigongona ndambararia kigongona giki muthamaki uritha arikio ngai witu kihumo gia Theophilus mwathani yo hamwe na iria ingi ithe witu iciaritwo ni kigongona giki iria irugamitio thingu no theru no horo ria wi wama Jehova muriithi mwega ciana iria iciaritwo ni kigongona giki Jehova muriithi mwega ukuria ihandeirwo we ni wocio wi igongona ciothe cia Theophilus mwathani iria itari irakugaruruka ngai wa Israeli iria itari iragucenjania na kindu kana mundu mwathani Jesu kigongona githeru ni uguciririkana ni tondu we niwe muriithi mwega ni ndakwambararia muno rucini ruru ni tondu wa undu uria ngai witu twitikiritio muthamaki uritha gutungata thiini wa kigongona giki mwathani tutire twahingiririo kigongona-ini giki tutire twagirio gugutungatira kigongona-ini giki muthamaki wa thamaki ni thengio Jehova muriithi mwega ni tondu wa kureka kigongona giki gikorwo ki moko-ini ma muthinjiri mwega utairagio ngoro ni utungata wa atumia ono utungata wa thuri na anake na iritu na ciana nini ni atuthikagiriria ngai wa Israeli ni arugamaga mwanya ni tondu witu Jehova ni atuthaithanagirira ngai wa Israeli ndukanariganirwo niwe mwathani muthinjiri waku Bishop John Githire muthamaki uritha warekire oe kigongona giki ugikiigirira moko-ini make ni tuwe ni uritu na ni tuwe ni murigo muthamaki uritha no ni thengio ni tondu ndari anogio ni kigongona mwathani gatari we gutire kigongona muthamaki uritha na tiga niwe ona tutingiuio muriithi mwega ona tiga niwe tutingiui kigongona giki mwathani ni thengio ni tondu wa kumurekereria wira uyu mahinda maya ma marigiririo Jehova muthamaki wa thamaki we urugamaga mwanya ni tondu wake ni ndahoya tuo mugitagire muthenya na utuku ndahoya tuo muheage hinya muthamaki uritha ni tuwe twanaikara kigongona giki ngai witu tugekaga maundu maria matagukenagia muthamaki uritha no ni arugamaga mwanya agatuthaithanirira muthamaki uritha twanaingira thiini wa kigongona giki Jehova tukiruta magongona makiaga gugukenia ngai witu no ni tondu wa muthinjiri uria utuhete muthamaki uritha wanatuma tu ngai ithe witu tha ciaku itukinyirire ni tondu anarugama mwanya agituthaithanirira twanaruta magongona na murutire utagiriire muthamaki Jehova muriithi mwega no ni tondu wa tha ciaku ni witikagira tukoigua tu agituthaithanirira ugaturekera no ugatucokia njira-ini ciaku mwathani niria wamuhandiire kigongona giki no kimurekereria ni kuri andu matetikitie kigongona giki no gikinye hau gikinyite ni kuri matuhete matuko muthamaki uritha thiini wa utungata uyu ni kuri matuhete mierio na ciumia nginya miaka no ithuĩ nĩ twĩtĩkĩtie nĩ ũratwarana na ithuĩ nĩ tondũ kĩoneki kĩrĩa tumĩte thutha mwathani nĩ kĩrĩ kũrĩa kĩrorete mũthamaki wa thamaki nĩ kĩoneki kĩandĩke na namba nene mũrĩithi mwega nĩkĩo tũtangĩigua guoya mũrĩithi wa Isiraeli tũrũgamĩte thĩinĩ wa kĩgongona gĩkĩ nĩ tondũ tũrũgamĩte harĩa hagĩrĩire tũrũgamĩte harĩa he haku Jehova tũngĩkoima njĩra-inĩ ciaku baba tũcokagie tũngĩkarega Ngai witũ gũtungata ũrĩa kwagĩrĩire Jehova tuonagĩrĩrie njĩra ciaku nĩ tondũ wĩ Ngai Roho Mũtheru wa Ngai wĩ ũthuthuragia Jehova ĩtĩkĩra gũthuthuragia ngoro citũ ĩtĩkĩra gũthuthuragia meciria maitũ ona mĩĩrĩ ĩno mũthamaki wa thamaki rĩrĩa twakararia mũgambo waku Ngai witũ ĩtĩkagĩra tu gũtũcokia njĩra-inĩ ciaku tondũ wĩ Ngai nĩ tũroiga nĩ wagĩrĩire baba nĩ tũroiga wĩ Ngai mũthemba ũrĩa mwega thengio nĩ tondũ nĩ tũramenya wega atĩ we nĩ warĩtie thĩinĩ wa kiugo gĩaku
atirire urarire Musa aririe Joshua ati macemanie hema-ini yaku ya gutungana baba ati nigetha Ngai witu uke kuo umaririe muriithi mwega umuthi uyu ino niyo hema iria Ngai witu tutunganaga ithe witu ni thengio ni gutuhe Musa wa umuthi ni thengio ni tondu twina Joshua wa umuthi ni tondu urerire Musa matuko make magukua ni makuhiriirie ni ndiramwirire Joshua macemanie hema-ini ya gitungano nigetha maririe muthamaki uritha ni uramwirire Musa ndwaya no marigukararia na no maritungata Ngai ingeng'eni mwathani ono umuthi uyu noguo kuri muriithi mwega ni utuhete Musa no gatuhe Joshua mwathani no ni kuri andu matari metikira kurugama ni kuri andu magarurukaga Ngai wa Israeli muthamaki wa thamaki Musa ndanakua hindi iyo Jehova muriithi mwega kiugo kiaritie gikoiga ati ni hakinyite handu Musa kiuga tondu mukuremera Jehova ihinda riri ndi muoyo ni ingikua mungimuremera atia kungikorwo ni tukinyite ta hau muthamaki uritha kungikinya ni tukinyite kumia ciongo mwathani we wi matu-ini Ngai witu gutiri undu kwihithagira kuria twanomia ciongo muthamaki uritha utungata-ini uyu waku Jehova tuiguirire tha kuria twanakararia Ngai witu ndungata yaku baba itikira tuguturekera muthamaki wa thamaki kuria twanakararia mutungatiri uria rekagiriria kigongona Ngai witu tuiguira tha no turekere kuria tumaremeire Ngai wa Israeli itikira gutuiguira tha no turekere baba ni tuwi turihia Murungu mwega ni tunite mathani maku matheru Jehova ni tunangite mathani maku Ngai ni twagite kurumirira kirira kia watho waku Jehova no ni tondu ni uritha Murungu mwega itikira gutuiguira tha Ngai itikira tugututhambia na ni tuguthera mwathani kigongona giki githerie Jehova Ngai wa Israeli ni tondu kiamurirwo Ngai uyu mutura muoyo Ngai witu ni thengio ni tondu wa kigongona giki Jehova ni turutagwo na murutanire munene muno mwathani ni turutitwo kwaga gugutukania muthamaki uritha ni turutitwo Ngai witu muthamaki uritha ona nginya uria kuruta magongona maku baba Jehova ithuĩ twanakararia uge waku baba ndũrĩ wahitha ũthiũ waku Mũrungu mwega ndũrĩ wahũgũra ũthiũ waku ũtige gũtuona mwathani ithuĩ nĩ tũgarũrũkaga tũgatigana nawe ithuĩ ona nĩ tũtuaga matũ maitũ matiraigua mũthamaki ũrĩ tha no we ndũrĩ waga gũtũthikĩrĩria Ngai wa Israeli mũthamaki wa thamaki ndũrĩ wahitha ũthiũ waku nĩ ũndũ witũ nĩkĩo ndĩragũcokeria ngatho rũcinĩ rwa ũmũthĩ nĩkĩo ndĩraiga wĩ mũtheru na wĩ mũthingu baba nĩkĩo ndĩraiga nĩ wagĩrĩire mũthamaki wa thayũ we nĩwe mwene thayũ nĩwe mwene gĩkeno mwathani kũrĩa ngoro citũ cianainama nĩ ũtũinamũraga mwathani mũthĩnjĩri waku rĩrĩa inama ngoro baba nĩ ũmũinamũraga nĩ tondũ we nĩwe wamũheire wĩra ũyũ mwathani Ngai witũ nĩ thengio nĩ tondũ wa Bishop John Gĩthirĩ na wa mũthingu mũthamaki ũrĩ tha ndarĩ atũthinĩkania twanaikara moko-inĩ ma thĩnjĩri manatũthinĩkania no nĩ ngũgocaga na ngakena Mũrungu mwega nĩ tondũ ona atungatĩri arĩa ũtũheaga mwathani matirĩ makinya handũ ha gũtũnyarara mũrĩithi mwega nĩkĩo tũrekereirio ũtungata ũyũ mwathani nĩ kũrĩ igongona tũtangĩarekirwo tũrũgame no Theophilus nĩ twĩtĩkĩrĩtie gũtungata nĩ twĩtĩkĩrĩtio kũrutĩrwo wĩra ũyũ Ngai witũ nĩ twĩtĩkĩrĩtio kwĩbundithĩria kĩgongona-inĩ gĩkĩ mũtungatĩre ũrĩa tũngĩtungata mwathani nĩ ndĩragũcokeria ngatho na ngagũtĩĩa nĩ tondũ kĩgongona gĩkĩ ũgĩkĩhanda mũthamaki ũrĩ tha twaingĩrire kuo tũrĩ aingĩ no nĩ kũrĩ amwe maimagarire mwathani maimagarire nĩ tondũ mwĩto wao ndwarĩ wa kĩgongona gĩkĩ mũthamaki ũrĩ tha ithuĩ twatuĩkire matigari nĩ thengio nĩ wega nĩ tondũ maũndũ marĩa tuonete twanerwo twarĩirio na ikĩro nyingĩ na tũkarĩrio na njĩra ciothe mwathani maũndũ marĩa mũthĩnjĩri waku anaria gũtirĩ ũmwe tũtarĩ tuonera Ngai witũ gũkũ nĩ arunjĩtie na koiga nĩ atwĩrĩte hĩndĩ ĩyo tuonaga tũrĩ aingĩ
kaingĩ mũno mũthamaki wa thamaki nĩ arũgamire kĩgongona gĩkĩ na akiuga nĩ kũrĩ andũ tũtarona ta matangiuma kĩgongona-inĩ gĩkĩ no akiuga andũ arĩa maroneka ta mangiuma ũtungata-inĩ ũyũ nĩo marĩtuĩka matigari mũthamaki ũrĩ tha na ũmũthĩ ũyũ nĩguo kũrĩ na nĩguo gũtariĩ nĩ thengio nĩ gũtũtua matigari ma kĩgongona gĩkĩ nĩ tũramenya kũrĩ na kũrĩ ũratũtwara mwathani nĩ tũramenya turarũgama na kĩgongona gĩkĩ tumĩte kĩoneki kĩrĩa kĩagĩrĩire thutha mwathani na nĩ tũĩ kũgerera hinya waku Ngai kũrũmĩrĩra kĩoneki gĩkĩ na gũkiuma thutha Jehova na gĩaikara no kĩrĩkinyanĩra nĩ twĩtĩkĩtie Ngai wewe Ngai nĩ twĩtĩkĩtie Jehova wewe mũrĩithi mwega nĩ twĩtĩkĩtie wĩ Ngai wĩkaga nĩ tuonete maũndũ manene na ma ũtugi nĩ tuonete ũkĩhonokio na ciana citũ nĩ tuonete ũgĩciruta maũgwati-inĩ nĩ tũrĩ na ũira wa kuuga Ngai kĩgongona kĩama nĩ tondũ wa mawĩko maku mũtũra muoyo tũtingĩaga ũndũ tũngĩrahĩra thĩinĩ wa kĩgongona gĩkĩ tũtingĩaga maũndũ tũngiuga twĩkĩire thĩinĩ wa kĩgongona gĩkĩ nĩ kũrĩ o matũcũthagĩrĩria makarigwo nĩkĩ tugaga nĩ tondũ matirona maũndũ marĩa monagwo na maitho ma mwĩrĩ na ithuĩ nĩ tũramenya twagĩte maũndũ marĩa monekaga na maitho ma mwĩrĩ no ũhoro wĩgiĩ maitho ma kĩroho nĩ kũrĩ maũndũ manene mũno twĩkĩire mwathani nĩkĩo tũracokia ngatho na tũkoiga nĩ wega harĩa ũtũrutĩte na harĩa ũtũkinyĩtie mwathani na kũrĩa ũratũtwara Ngai wa Isiraeli nĩ tũroiga nĩ thengio mũthamaki ũrĩ tha kĩgongona gĩkĩ kĩanacemanio nĩ andũ aingĩ kwana gĩa mĩcemanio kĩgongona gĩgĩethwo ũrĩa kĩngĩthira Ngai witũ gĩtiathirire Mũrungu mwega kĩgongona gĩkĩ kĩanacirĩrwo na njĩra nyingĩ ona kĩanahingwo na tũtirĩ twakua ngoro nĩ tũmenyaga tumĩte kĩoneki kĩrĩa kĩagĩrĩire thutha kwanario mĩario mĩingĩ igũrũ rĩ kĩgongona gĩkĩ no tũtirĩ twakua ngoro kana tũkĩherera wĩra waku nĩ tũmenyaga we wĩ Ngai nĩ tũmenyaga tũrũmĩrĩire Ngai ũrĩa ũiguaga nĩ tũramenya tũrũmĩrĩire Ngai wĩkaga nĩ tũramenya tũrũmĩrĩire Ngai ũiguaga Jehova mũrĩithi mwega nĩ thengio nĩ tondũ we wĩ Ngai mũthemba ũrĩa mwega Ngai cihoyagwo gũkũ thĩ mũthamaki ũrĩ tha maandĩko maku maroiga wega thĩinĩ wa Thaburi 115 atĩ mĩhianano ĩno ĩkoragwo arĩ o wĩra wa moko ma andũ na Ngai iria andũ aya maratungata mwathani nĩ Ngai irĩ na maitho na itionaga nĩ Ngai irĩ na moko na itinyitaga nĩ Ngai irĩ na magũrũ na itithiaga irĩ na maniũrũ na itinungagĩra kĩndũ no Ngai ũrĩa ithuĩ tũtungataga nĩ Ngai ũiguaga nĩ Ngai wonaga nĩ Ngai wĩ guoko kwĩ hinya ũrotũtũria wega-inĩ waku mwathani ndakwambararia tu rũcinĩ rwa ũmũthĩ Jehova mũthenya wa ũmũthĩ no wa ũĩ Ngai ona ihinda rĩrĩ Jehova no warĩ ũĩ mwathani Shaitani anageria kũrehe ikwazo cia mĩthemba mĩingĩ no nĩ thengio nĩ tondũ nĩ kũrĩ thamiri wĩkĩraga thĩinĩ witũ Shaitani anatũhumba toro nĩ tondũ wa wĩra ũyũ waku nĩ thengio nĩ tondũ nĩ ũtũmaga tũũkararie nĩ thengio Ngai wa Isiraeli baba anarehe ihoto nyingĩ nĩgetha tũtigane na wĩra ũyũ no nĩ thengio nĩ tondũ nĩ kũrĩ kĩndũ wĩkĩrĩte thĩinĩ witũ gĩtũmaga tũririkane kũrĩa ũtũrutĩte gĩtũmaga tũririkane wĩra ũyũ waku mwathani nĩ wega kĩgongona gĩtheru kĩa mũci wa matu-inĩ Ngai witũ nĩ thengio nĩ tondũ wa ihinda rĩrĩ ũtwĩhokeire nĩ thengio nĩ tondũ wa mũthenya ũyũ wa ũmũthĩ nĩ tondũ wa gũtwĩhokera ta mũhĩrĩga wa Sara tũtungate nĩ thengio Ngai wa arĩa marĩ muoyo nĩ tũretĩkia nĩ tũgũtungata kũgerera gũgwĩtĩkia mwathani kũgerera wĩtĩkio ũrĩa twĩ naguo mwathani nĩ tũretĩkia nĩ tũgũtungata mũthamaki ũrĩ tha tũteithie no tũhotithie nĩ tondũ Ngai wĩ Ngai gũtiramakania thũ cia kĩgongona gĩkĩ ciaragia ikoiga atĩa gũtiramakania arĩa matuĩkire thũ cia ũtungata ũyũ moigaga atĩa gũtiramakania Ngai wa Isiraeli igongona iria ingĩ ciugaga atĩa tatĩ ithuĩ Ngai ũrĩa tũrũmĩrĩire nĩ Ngai wĩ hinya nĩ Ngai wĩkaga nĩ Ngai waragia
tukiuria roho mutheru wa Ngai toroto kinyukithitie nefweno kinyenge muriithi mwega itikira tututwarane nawe tunyite guoko muthamaki uritha tuhithe uhithe-ini waku Ngai njegeke-ini ciaku kuria tutangionera uru nikuo twahoya kuhithwo niwe mwathani murikagira makinya maitu no theri waku baba ngiona uru mbere ugatuhitha baba ngiona uru mbere wa kigongona giki ugakihitha ngiona uru mbere wa aria matungataga kigongona giki ukamahitha ona aria marutaga wira Murungu mwega ona studio iria Ngai the witu amurite ciĩgie uhoro wa utungata wa kigongona giki niciririririo ni andu aingi menja yo utungata uyu na magakienda na magagitea reke kigongona giki kihunjie muthamaki na aria Ngai the witu maraingira utungata-ini uyu nitaguthaitha wi matu-ini ndukanareke kuingire andu makungitie wara ndukanareke guke andu mena wara wa kunina kigongona tumagare okwenda turutithanie wira nao tumagare maria uthamaki uria turi mwathani nigetha tuhote gugutungata turumitie thingu no theru no horo ria wi wama Jesu kigongona githeru reke tuiganwo ni wega waku ni tondu wa hinya waku na wihokeku waku Ngai reke tuture nyumba-ini yaku mutura muoyo reke tukugocage muthenya na utuku Ngai tuhe hinya no tuhotithie muriithi mwega na nigetha tukinyukithanie nawe Murungu mwega tukinyukithie na no tugukinya muthamaki uritha kuria kwenda gututwara tutware tu Ngai kugerera utungata uyu Ngai tutware tu kuria kwenda gututwara Murungu mwega ni twitikirite gugutungata Baba ni twitikirite gukinyukithania nawe ni tondu wi mutheru na wi muthingu twakugoca twaiga we wi Ngai no gutura uri Ngai muthamaki uritha Ngai utacenjagia na Ngai utagarurukaga nikio ndakwambararia rucini ruru rwa umuthi Ngai wakwa muriithi mwega ni thengio ni tondu no twetereire utungata ungi Ngai the witu wa mahinda mangi Ngai the witu ni tondu muthenya wa umuthi ni muthenya wa thabatũ yaku theru mwathani tuohorere aria othe Ngai the witu urenda matungate muthenya wa umuthi kiugo kiria Ngai the witu urahaririria kuma ndagika ĩno guthie na mbere Jehova kihariririe nigetha tukeigue muthamaki uritha itikira gutuhingura matu ma kiroho muthamaki wa thamaki tuhingure maitho ma kiroho Murungu mwega twehererie maitho ma mwiri maria marari na Daudi Jesu kigongona kiamo tuhingure maitho ma kiroho na nigetha muthamaki uritha tugerere meri-ini ya roho mutheru waku Ngai tutungatwo niwe Ngai the murio Ngai na roho mutheru ni twitikitie ti theru Ngai wi Ngai na ndwicenjia kana ugaruruke ihinda riri ria marigiririo mwathani twehoka hinya wa thakame ya Jesu Kristo twehoka hinya wa ruirigo rwa mwaki wa roho mutheru kigongona giki ukiirigagire muthenya na utuku muthamaki wa thamaki bikoni cia kigongona giki twaria thakame ya Jesu Kristo twaria mwaki wa roho mutheru compound ino muthamaki uritha twetia raikara ngeri Jehova aria marirangagĩra kigongona giki aria marirangagĩra utungata uyu muthamaki uritha Jehova jire marangagĩre muthenya na utuku aria marutagira wira thiini wa utungata uyu ewa muthingu na machini ici ni worecirangagĩra ni wotumaga ciarie muthamaki uritha ona thu cia cibangira uria cia cibangira Jehova no utumaga muthamaki uritha ihuthike ni tondu Ngai wi mutheru na wi muthingu thengio ni tondu wa ndungata ciaku thengio muriithi mwega ni tondu wa kigongona giki maturekagiriria tu Ngai witu ni turugamaga kio Ngai the witu tugagutungata o mutungatiri uria tugutungataga mwathani Ngai witu we niwe ui mwathani niwe ui ngoro citu na meciria maitu ona mĩĩrĩ itu niwe omiui mwathani ndukanareke tuconoke Baba ndukanareke tukenererwo ni thu Murungu mwega ni tondu we wi Ngai mwega na Ngai mutugi twakwihoka rucini ruru rwa umuthi tugiguthaitha tu witikire gutoigua ndugatuhingire matu muriithi mwega ndukahithie uthio waku Ngai wa Israeli ni tondu wi mutheru na wi muthingu na ni thiini wa ritwa riaku itheru Ngai the murio na Ngai roho mutheru nikio twahoya na twetikia Baba ni wairire ngoro miaka 40 ni andu aria warutire Misiri ukimanina
tiga marakara riganirwo nemeya maitu ndugatunine. Ndagutia muno muthamaki witũ, we wikarire gĩtĩ-inĩ gĩa tha na kĩa ũthingu na kĩa ũnene, rĩĩtwa rĩaku rĩrogocwo, rĩĩtwa rĩaku rĩrotugira. Nĩtwagũtĩĩa rũcinĩ rwa ũmũthĩ tũgĩkwambararia tũgĩkwĩra nĩwagĩrĩire. Nĩ thengio Baba witũ wa matu-inĩ nĩ ũndũ wa tha ciaku. Nĩ thengio kĩgongona kĩa ma na kĩa muoyo tondũ wa hinya waku. Nĩ thengio Baba witũ wa matu-inĩ nĩ ũndũ wa gũtũiguĩra tha. Nĩ thengio Ngai wo ũtũũraga muoyo ta ũrĩa ũtũũraga Ngai. Nĩ thengio nĩ twakwambararia rũcinĩ rwega na rwagĩrĩru Ngai. Nĩ thengio Ngai nĩ ũndũ wa gũtũma tũgomane rũcinĩ rwa ũmũthĩ. Nĩ thengio Baba witũ nĩ ũndũ wa gũtũohora tũgoka kĩgongona-inĩ gĩaku. Mwathani nĩ twakwambararia na twagũtĩĩa mũno kĩgongona kĩa ma. Rĩĩtwa rĩaku rĩrogocwo, rĩĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra. Nĩ thengio Baba witũ wa matu-inĩ tondũ wa tha ciaku. Nĩ ma nĩ tha ũtũiguĩrĩire gũkorwo kĩroko kĩa ũmũthĩ tũkahota kũroka kĩgongona-inĩ gĩaku Ngai. Nĩ thengio Baba witũ wa matu-inĩ tũgatũgĩria rĩĩtwa rĩaku tũkarĩambararia tũkauga nĩwagĩrĩire kĩgongona kĩa matu-inĩ tũkĩhera mehia maitũ mawaganu Ngai ithe witũ. Tũrekere kĩgongona kĩa ma tondũ tũrĩ andũ ehia. Tũrekere no tũiguĩre tha no tũtherie na thakame ya mũrũguo Jesu Kristo. Nĩ thengio Baba witũ nĩ ũndũ wa mũthenya wa ũmũthĩ. Mwathani nĩ thengio Baba witũ nĩ ũndũ wa kĩgongona gĩaku Ngai. Kĩgongona gĩkĩ gĩaku kĩna athuri na atumia Ngai. Nĩ twakwambararia na twakũgoca mũno Ngai. Nĩ gũtũrehera athuri na atumia kĩgongona-inĩ gĩaku Ngai. Twamaiga moko-inĩ maku mũthamaki ũrĩ tha. Twamambararia na kũrĩ we Baba witũ wa matu-inĩ. Nĩ thengio Ngai ithe, Ngai mũriũ, Ngai roho mũtheru. Nĩ thengio Baba wa matu-inĩ we wĩikarĩire gĩtĩ-inĩ gĩa tha. Iguĩra athuri aya na atumia tha nĩ tondũ wa tha ciaku. Nĩ thengio Jehova wo ũtũũraga muoyo. Monekanĩre Jehova nĩ ũndũ wa hinya waku. Maiguĩre tha kĩgongona kĩa matu-inĩ. Mwathani nĩ twamambararia na kũrĩ we Jehova. Nĩ thengio kĩgongona kĩa ma na kĩa muoyo. Nĩ thengio Jehova Ngai ithe witũ nĩ ũndũ wa athuri arĩa wĩhokeire kĩgongona-inĩ gĩkĩ Ngai. Mwathani nĩ thengio Jehova wo ũtũũraga muoyo. Mwathani Jehova ona arĩa matakũĩ mena kũu nja Jehova twametia nyũmba-inĩ yaku kĩgongona kĩa ma na kĩa muoyo. Nĩ thengio Jehova nĩ ũndũ wa atumia arĩa wĩhokeire kĩgongona-inĩ gĩaku arĩa matakũĩ mena kũu nja twametia kĩgongona-inĩ gĩaku. Marathime no mambararie nĩ ũndũ wa tha ciaku. Maiguĩre tha Baba witũ wa matu-inĩ magĩthiĩ na mbere na gũtungata Ngai ithe witũ. Mwathani maiguĩre tha kĩgongona kĩa ma. Nĩ thengio Jehova Ngai wa Isiraeli. Nĩ twaiguana kiugo gĩaku Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ. Ũrĩa ũrohorire nda ya Hana Ngai ithe witũ. Ohora nda cia atumia aya na athuri aya Ngai. Ikũrũkia kĩrathimo gĩaku kĩa matu-inĩ Ngai. Maiguĩrĩre tha Jehova Ngai wa matu-inĩ. Cioho iria mohetwo Ngai wa matu-inĩ. Mwathani twamohorithia thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩaku Ngai. Ohora nda ciao Ngai ithe witũ. Mohorere mĩikarĩre yao Ngai ithe witũ. Mohorere Jehova mawĩra mao Ngai nĩ ũndũ wa tha na ũtugi waku Ngai. Mohorere ũtungata waku Ngai ithe witũ thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩaku Jehova. Tũtingĩriganĩrwo kwĩna anake na airĩtu maiguĩre tha kĩgongona kĩa ma na kĩa muoyo. Nĩ thengio Jehova Ngai ithe witũ. Aya nĩyo kĩgongona kĩa rũciũ Ngai ithe witũ. Mwathani mahonokio nĩ ũndũ wa tha ciaku Ngai. Arĩa morĩire ikeno-inĩ cia thĩ Ngai twametio thamaki-inĩ waku Ngai ithe witũ. Mwathani maiguĩre tha kĩgongona kĩa muoyo. Nĩ thengio Baba witũ wa matu-inĩ. Nĩ thengio kĩhumo gĩa thayũ. Tũragũcokeria ngatho na tũgakwambararia Ngai ithe witũ. Mwathani nĩ mahoya marĩa mahoyetwo gĩikaro-inĩ gĩkĩ Ngai. Ũrauga na ũndũ wa kiugo gĩaku Ngai ithe witũ atĩ mahoya marĩa mothe tũhoete nĩ ũmaiguĩte Ngai ithe witũ, atĩ nĩ ũmathikĩrĩirie Ngai. Jehova rĩĩtwa rĩaku rĩrogocwo na rĩrokumio nĩ ũndũ wa gũtwamũkĩria mahoya maitũ Ngai. Nĩ ũndũ wa gũkwamũkĩria mahoya ma atumia aya na athuri aya Ngai. Marathime no maiguĩre tha kĩgongona kĩa ma. Mwathani maiguĩre tha Baba witũ wa matu-inĩ nĩ ũndũ wa tha na ũtugi waku Ngai ithe witũ. Mwathani ũrogocwo na ũrokumio Ngai. Tũgakwambararia na tũkagoca rĩĩtwa rĩaku Ngai ithe witũ. Mwathani ũrogocwo na ũrokumio Ngai. Mwathani twamerehe moko-inĩ maku Ngai.
twamaiga guoko-inĩ gwaku Ngai ithe witũ nĩ ũndũ wa tha na ũtugi waku Ngai ithe witũ Jehova orogocwo na orokumio Ngai urotũgĩra mũno kĩgongona kĩa matu-inĩ uroneneha mũno mũthamaki ũrĩ tha we wĩikarĩire gĩtĩ-inĩ gĩa tha na kĩa ũnene rĩtwa rĩaku rĩrogocwo na rĩrokumio rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra mũno makĩria Ngai rĩtwa rĩaku rĩrogocwo mũthamaki wa thamaki gũtirĩ Ngai ũngĩ ũhana tawe gũtirĩ wĩtha tawe Jehova Ngai nĩ ũtũiguĩrĩire tha Ngai ũkorwo makĩria twĩ muoyo ihinda-inĩ rĩrĩ Ngai mwathani nĩ woĩ ihinda rĩrĩ Ngai nĩ tũgakorwo kĩgongona-inĩ gĩaku Ngai tũrũgamĩtie magũrũ maitũ Ngai ithe witũ tũgĩgũthaitha Jehova Ngai wa Isiraeli rĩtwa rĩaku rĩrogocwo na rĩrokumio mwathani ũrotũgĩra mũthamaki ũroneneha kĩgongona kĩama rĩtwa rĩaku rĩrogocwo na rĩrokumio Ngai mwathani tũgĩkwĩhokera mũthenya wa ũmũthĩ mwathani ũtungata ũrĩa ũgũthiĩ na mbere Ngai ithe witũ twawĩiga moko-inĩ maku Ngai ithe witũ ũtongorie Ngai ithe witũ nĩ tondũ wa tha na ũtugi waku Ngai tweneana na kũrĩ we Jehova Ngai ithe witũ mwathani ũtũmenyere na ũtũtithie Ngai twĩyeheranĩtie na maũru mothe Ngai mwathani ũtherie meciria maitũ Ngai theria ngoro cia athuri aya na atumia Ngai ona anake na airĩtu Jehova Ngai arĩa mekũingĩria magũrũ mao kĩgongona-inĩ gĩkĩ Ngai arĩa mekũingĩra na mũrango ũrĩa Jehova Ngai twamahokera moko-inĩ maku Ngai marathime no meke maũndũ mega Ngai thĩinĩ wa rĩtwa rĩaku Ngai ithe witũ nĩ thengio Jehova kĩgongona kĩa matu-inĩ nĩ thengio mũthamaki wa thamaki Ngai ithe witũ maũndũ mothe twehoka moko-inĩ maku Ngai ithe witũ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai ithe Ngai mũriũ na Ngai roho mũtheru amen Ngombo yaku we Jehova yagiririe baba rĩtwa rĩaku itheru rĩconorwo maguta marĩa wamũitĩrĩirie ndamaconorithirie ndũrĩrĩ nĩ thengio Ngai witũ nĩ thengio baba witũ nĩ twakwambararia Ngai twagũtĩa na twakũinamĩrĩra twoka mbere yaku na mbere yaku mwathani tũnyihĩtie ngoro citũ gwata mĩĩrĩ itũ mwathani tũkiuga wĩ mũtheru wĩ mũtheru wĩ mũtheru Ngai wĩ mũnene wĩ Ngai wa Isiraeli wĩ Ngai kĩhoti nĩwe tũratĩa na tũgagũkumia tũnyihĩtie mbere ya kĩgongona gĩaku mwathani tũmi kĩgongona kĩrutaga andũ ũkombo-inĩ mwathani tũnyihĩtie tũkĩambararia rĩtwa rĩaku tondũ nĩ itheru twauga wĩ Ngai wĩ mũtheru wĩ Ngai kĩhoti nĩwe tũratĩa tũgakwambararia mũthenya ũyũ wa ũmũthĩ twauga wĩ mũnene wĩ Ngai wa ngai ciothe twakũnenehia Ngai wa Isiraeli twĩnyihĩtie ngoro citũ gwata mĩĩrĩ itũ mwathani twĩ mbere ya kĩgongona gĩkĩ gĩtheru mwathani Ngai witũ twĩnyihĩtie kũgerera Ngai witũ ndungata yaku Bishop Gĩthire mwathani ũrĩa tũnyitĩte na guoko mwathani ũrĩa tũrutĩte marima-inĩ ma nduma ũrĩa twaranĩte na ithuĩ mwathani ndarĩ anogio nĩ ithuĩ mwathani tũkaga ona tũkamũkorana nĩ atũthikagĩrĩria mwathani twanagerera mathĩna-inĩ maingĩ baba no nĩ atũmagĩrĩria mwathani twamũhoera mũthenya wa ũmũthĩ twamũhoera na twamwambararia kũrĩ we mwathani tũromũhithĩte thakame-inĩ ya Jesu tũromũhithĩte gĩtũmi nĩ ndungata ya wĩra waku Ngai witũ wĩ Ngai nĩ twagũtĩa mwathani nĩ twakwambararia baba twakwĩnyihĩria mwathani twauga wĩ Ngai kĩgongona kĩrutaga andũ ũkombo-inĩ hĩndĩ ĩrĩa makuhĩrĩria Ngai mamũng'etheire twĩ mbere ya kĩgongona twahoya gwĩtĩkĩrĩka harĩ we tũririkane mwathani Ngai wa matu-inĩ ũririkane ngoro citũ mwathani ũtũtherie na ũtũthambie Ngai witũ nĩ twanakwĩhĩria tũkĩona tũgĩciria tũgĩtarania na tũkĩigua twanagerera njĩra itangĩkũgocithia no mwathani Ngai witũ wa matu-inĩ twĩ haha tũkĩhoya gũtherio nĩwe na gwĩtĩkĩrĩka mbere ya kĩgongona wĩ mũthamaki wa thamaki mahinda-inĩ ma mega mwathani tũrahoya igũrũ rĩa ciana citũ mwathani arĩa matengeretio nĩ ndamathia mwathani arĩa witũ baba morĩtwo nĩ hinya Ngai witũ wa matu-inĩ rũciaro rũrũ mwathani nĩruo rũtengeretio nĩ thũ mwathani twamahoera mwathani ũmahithe wikana ciana cia airĩtu mwathani maumagaraga mwathani Ngai magathiĩ kũrĩa mathiĩ ona tũtimenyaga mwathani Ngai witũ nĩ Saitani ũrĩa ũtengeranĩtie na ciana ici mwathani twakũhoya maririkane mwathani maririkane ũmahithe thakame-inĩ yaku marĩithie Ngai wa matu-inĩ
tũro mahithĩte mwathani nĩ tũĩ Ngai witũ wa matu-inĩ tũraiguire na bishop aratwĩrire ciana ici ciumagaraga na nguo igĩrĩ ĩmwe ya gũthiĩ ikeno-inĩ na ĩrĩa ĩngĩ ya gũcoka kũrĩ aciari twakũhoya tũguũrĩrie thiri ciothe kũrĩa guothe marĩgeraga mwathani twĩ haha igũrũ rĩa ciana mwathani cianake mwathani Ngai witũ nĩ morĩire bangi-inĩ mwathani nĩ morĩire Ngai witũ ũrebi-inĩ ndawa-inĩ cia kũrebia mwathani Ngai witũ wa matu-inĩ maiguĩre tha mwathani mwana rĩu magatwarwo nĩ aciari university mwathani makinya kũu magathi gwĩka mĩtugo ĩrĩa mĩũru magathi kũnyua bangi na ndawa cia kũrebia mũciari ehotorete mũthiori mwathani no mbeca araruta akĩrĩhaga mwathani agĩcoka gũkorwo na arakora mwana ũcio nĩ aumire cukuru tũiguĩre tha aciari mwathani turirikane mwathani Ngai wa Isiraeli tuiguĩre tha mwathani uturirikane tũrĩ aciari mwathani twĩnyitagia mĩthiori nĩgetha tũthomithie ciana ici no Ngai witũ marauma makagerera njĩra ciao mageka maũndũ matagĩrĩire mwathani turirikane rũciaro rũrũ mwathani rũrũ nĩ rũciaro rũrĩa mwathani rũrĩa rũrarutirwo kũrĩa Misiri mwathani hĩndĩ ĩrĩa magũkayagĩra me kũrĩa ngurumo-inĩ cia Babuloni na Ngai witũ ũkĩigua ũkĩmaruta kuo mwathani wamaringia iria itune mwathani ũkĩra Musa eraya mauma Misiri maringarĩre iria matikanahũgũkĩre Misiri no makinya werũ-inĩ wa Sinai magagĩa kũrĩa makĩaga ona kaba kũrĩa gwitũ twarĩ amarenge magagĩa kũnyua makinegenia Musa rũgendo rwarĩ rwa thikũ 10 mwathani na nĩgetha makinye Kanani mathire mĩaka 40 Ngai tũiguĩre tha nĩ rũciaro rwitũ makinya werũ-inĩ magĩthiũrũrũka Sinai mwathani nĩ ũndũ wa kwaga kũigua ciana ici nocio twĩnacio mwathani twahoya ũmarĩithie twahoya ũmahithe ũtũũre ũmagitĩrĩte we nĩwe mũrĩithi mwega turagũtĩa na tukagũkumia tukambararia rĩtwa rĩaku twĩ nyũmba-inĩ yaku gĩtũmi gũtirĩ handũ hangĩ tũngĩrĩrĩra twĩ kĩgongona-inĩ gĩtheru twĩ kĩgongona-inĩ tũnyitĩrĩire hĩa cia kĩgongona ndũninja hĩndĩ ĩrĩa arateng'eretio aranyitĩrĩire hĩa cia kĩgongona agĩtuĩka Ngai witũ wa kũhonoka akĩrĩrĩra Ngai hau Suleimani nĩ arĩte Ngai witũ kĩrĩkanĩro na akauga nĩ agakĩra Ngai kĩgongona ũguo ndangĩingĩrire kĩgongona-inĩ athiĩ kanitha Adonija Ngai witũ akĩririkana mwĩhĩtwa ũrĩa ehĩtĩire kĩgongona-inĩ na ithuĩ twĩ haha mbere ya kĩgongona tũgĩkũkaĩra na tũgĩũtĩa na tũkiuga wĩ Ngai tukiririkana igongona rĩa muthenya wa ũmũthĩ tukirĩrĩra ciana citũ kwĩna ciana nini mwathani othe mwathani Ngai wa matu-inĩ arĩ othe me ma boarding school othe nĩ twamahoera mwathani tũrwo mahithĩte thakame damu ya Yesu Kristo thiĩro-inĩ rĩao na ihũndũkĩro mwathani thakame-inĩ yaku mwathani tũrwo marĩithĩtie aciari nĩ marĩrĩte kũigana aciari nĩ marĩrĩte mwathani ciana nĩ inyuire bangi nĩ inyuire mbawa cia kũrebia no gũthika tũrathika ciana nini mwathani twahoera rũciaro rũrũ mwathani we nĩwe Ngai ũrĩa tũratĩĩa we nĩwe Ngai ũrĩa tũrambararia turagũcokeria ngatho nĩ mũthenya wa ũmũthĩ nĩ gũkorwo Ngai witũ nĩ gũtwĩta twĩtĩte tukarũgama Ngai mbere ya kĩgongona gĩaku mwathani ũrĩa ũrarĩirie Joshua ũkĩmwĩra Ngai witũ we Joshua Ngai witũ we Joshua thondeka hiũ cia mahiga na nĩgetha ũgimarithie Isiraeli gĩtũmi arĩa marĩ agima nĩ mathirĩre werũ-inĩ na hĩndĩ ĩrĩa Joshua aramagimarithirie mahona na magimara na mahona Ngai akĩarĩria Joshua rĩa kerĩ akĩmwĩra nĩ ndamaninĩra ũru ũrĩa maumĩte naguo Misiri oi Ngai nĩ tũkuonete nĩ tũgimarithĩtio nĩ ndungata yaku mwathani Ngai witũ gĩtũmi arĩa marĩ agima nĩ mathirĩire werũ-inĩ ithuĩ twĩho rũciaro rũrũ mwathani Ngai witũ twĩkĩre hinya mwathani na nĩgetha tũhote Ngai witũ gũtongoria rũrĩrĩ rũrũ mwathani tũhote gũtongoria ciana ici mwathani tũhote kũmarĩria mwathani Ngai witũ rũrũ nĩ rũciaro rũrĩa wĩna mbugi matũ mwathani ũramwarĩria akauga ihĩndĩ ĩyo no mwatigana agathi mĩago-inĩ yake oi tũiguĩre tha mwathani tũtirĩ hangĩ tũngĩrĩrĩra mwathani no tũrĩrĩire kĩgongona-inĩ gĩaku mwathani nĩwe Ngai ũcio tũratĩa mũthenya wa ũmũthĩ tũgakwambararia na tũgakwĩnyihĩria Ngai wa Isiraeli gũtirĩ ũngĩ mwathani twatĩithia rĩtwa rĩaku mwathani twambararia rĩtwa rĩaku mwathani tũkĩririkana igongona rĩa mũthenya wa ũmũthĩ Ngai witũ mũndũ wothe baba kũingĩra mũrango ũrĩa mwathani twetia kũrathimwo nĩwe na gwĩtĩkĩrĩka harĩwe tũtherie twaũre mothe twaũre nguo ĩno Ngai witũ ĩ magigi Ngai witũ tũhambe nguo njerũ ya kũhota gũgũtungatĩra tũrarĩrĩra muoyo wa tene na tene tũrahoya gũgatũrania nawe mwathani Ngai witũ nĩ tũĩ nĩ tumĩte kũnene mwathani twanathiũrũrũka Sinai mwathani twoneka maũndũ matarĩ mogoci waku mwathani no ndagĩka ĩno mwathani
kugerera ndungata yaku mwathani nĩ tũkuonete mwathani nĩ atũrĩithĩtie mwathani nĩ atũhithĩtie o hitho-inĩ baba na agatwarĩria mwathani ũguo ũrĩa wĩna matũ nĩ ekũigua Ngai witũ ũrĩa Ngai witũ roho ararĩria makanitha nĩ twagũtĩĩa mwathani nĩ twakwambararia mwathani na twagũtĩithia mwathani twaririkana pastor witũ Ruce mwathani nĩ ndungata ya wĩra waku mwathani tũrwo mũrĩithĩtie mwathani tũrwo mũhithĩte mwathani tũrwo mwambararĩtie mwathani tũrwo mũinyihĩirie cũthĩrĩria kũrĩa aumaga mwathani agatiga make mothe mwathani agateng'era akaingĩra nyũmba-inĩ yaku nĩ atwarĩirie mwathani nĩ atũharĩria ũhoro wa Hana mwathani Hana nĩ gũtũra tũrarĩragĩra nyũmba-inĩ yaku mwathani Ngai witũ hĩndĩ ĩrĩa agĩte mwana baba no ihinda rĩakinya mwathani Ngai ũkĩmũhe mwana baba nake akĩrĩa mwĩhĩtwa nawe atĩ ũngĩkahe mwana ũyũ nĩngamũcokia nyũmba-inĩ yaku tũrorathimĩte ndungata yaku mwathani hamwe na rũciaro rwake hamwe na mũtũrĩre wake tũromũhithĩte mwathani anerutĩra anarara gũkũ mwathani tũromũhithĩte mwathani wĩ Ngai mũrita wa Daudi wĩ Ngai mũrĩithi mwega wĩ Ngai tũratĩa na tũgagũkumia tũgakũinamĩrĩra na tũkauga wĩ kĩhoti gũtirĩ Ngai ũngĩ ũhana tawe tũiyũrĩrĩrie na wega waku mwathani tũgĩthiĩ na mbere na igongona rĩa ũmũthĩ mwathani twahoera Ngai witũ ngoro citũ tũtherie na ũtũthambie na nĩgetha twĩtĩkĩrĩke harĩ we mwathani hamwe na ciana citũ mwathani ithuothe mwathani ciana cia airĩtu ciana cia anake othe nĩ twamarehe mbere yaku mwathani na nĩgetha ũtuĩke wa kũmarĩithagia we mwenyewe ũmahithe harĩa matangĩkinyĩrĩka nĩ thũ na weka ta ũguo twagũtĩa na twagũkumia thĩinĩ wa Kristo Yesu kũhana gũcokia ngatho na nake na iretu na ciana cia ngenge wĩna irathimo mĩthemba yothe ya kĩrĩkanĩro gĩaku kĩerũ. Asante Baba yetu, asubuhi ya leo twakuja mbele yako mfalme mwema tukisema wastahili sifa na utukufu Baba yetu. Hakuna Mungu mwingine aliye kama wewe Jehova. Umetutenda mema mfalme, umetutenda makuu asubuhi ya leo. Jina lako liinuliwe sana na lipewe sifa. Wewe ni mwenye uwezo, wewe ni mwenye mamlaka Baba yetu. Jina lako liimidiwe sana mfalme wa wafalme. Umetenda makuu Jehova Jiri. Kwa muda na wakati huu Jehova Rabi. Ulikuwa unajua siku ya leo mfalme tutakuwa mbele yako mfalme. Tukinyenyekea chini ya miguu yako mfalme mwema. Tukisema wewe ni Mungu. Gutire Ngai ungi uhana tawe. Twambararia ritwa rĩaku Mũrungu mwega. Twauga nĩ wega nĩ tondũ wa tha ciaku. No tugi waku mũthamaki wa thamaki. Ti kwagĩrĩra Mũrungu. Nĩ tha no tugi Jehova Jiri. Amũkĩra ngumo na ũgooci Mũrungu. Tũgĩgũthaitha tũgĩgwĩta baba. Amũkĩra ngumo na ũgooci mũthamaki. Twasema ni asante kwa kila jambo. Nĩwĩkĩte maũndũ mega Ngai. Nĩwĩkĩte maũndũ manene rũcinĩ rũrũ Ngai. Nĩ ũtũrorete na ritho rĩa tha mũthamaki wa kĩgongona. Twĩ kĩgongona-inĩ gĩa Theophila njatha-inĩ mũthamaki mwega. Nĩ twauga nĩ wagĩrĩire Ngai witũ. Gũtirĩ Ngai ũngĩ na gũtikagĩa. We nĩwe kĩambĩrĩria mwathani. We nĩwe ũtũkinyithĩtie haha Jehova. Nĩwe ũtwĩkĩte o Mũrungu. Nĩ ũtũhete thayũ, nĩ ũtũhete gĩkeno Ngai. Tũtarĩ na gĩkeno gĩaku na thayũ waku mũthamaki mwega. Tũtingĩhota kũrũgama kĩgongona-inĩ. No nĩ tondũ nĩ ũtũhete thayũ na ũgatũmenyerera. Nĩ twauga nĩ wega Ngai. Ũgatũhumba riri waku mũthamaki. Twĩ mũhĩrĩga wa Sara rũcinĩ rwega Ngai. Twakwambararia na twagũcokeria ngatho. Wastahili sifa na utukufu. Wewe kweli ni Mungu mwema Baba yangu. Wewe ni Mungu mkuu Jehova Jiri. Uinuliwe sana na upewe sifa. Umetutendea mema Baba. Umetuangalia na jicho la neema mfalme mwema. Pokea sifa na utukufu. Pokea sifa na utukufu Baba yetu. Ni thengio mũthamaki wa kĩgongona. Nĩ ũndũ wa mũthĩnjĩri ndungata yaku mũthamaki mwega. John gĩthire mũthamaki wa kĩgongona. Twamũiga moko-inĩ maku rũcinĩ rwega mũthamaki mwega. Mbere tũkiuga nĩ wega Jehova. Nĩ ũndũ wa maũndũ marĩa ũmwĩkĩire Ngai. Nĩ harĩa ũmũkinyĩtie mũthamaki.
nĩ twagũcokeria ngatho mũthamaki wa kĩgongona tũkiugaga nĩ wagĩrĩire Ngai nĩ ikinya rĩrĩa ũmũkinyithũkĩtie Mũrungu nĩ gwĩtĩkĩrĩka mũthamaki wa kĩgongona tondũ nĩ tha tunotugi Jehova wastahili sifa na utukufu. Pokea sifa Baba yangu, nĩ wĩkĩte maonene mũthamaki mwega, kwĩ ndungata yaku mũthamaki mwega, kwĩ mũthĩnjĩri waku John Gĩthirĩ mũthamaki wa kĩgongona, nĩwe mũkinyanĩirie ihinda rĩrĩ mũthamaki, nĩwe mũhete ũguũrio mwerũ mũthamaki wa kĩgongona, nĩwe mũrorete Jehova Jireh. Twamũhitha thakame-inĩ ya mũrũguo Jesu Kristo, twamwĩtĩria rũirigo rwa mwaki wa Roho Mũtheru, twarana nake mũthamaki wa kĩgongona, korwo hamwe nake mahinda-inĩ mothe Jehova ihinda rĩrĩ. Ngai witũ ndũkanamũrekie guoko mũthamaki, tũra mũnyitĩrĩire mũthamaki wa kĩgongona, tondũ nĩ tuonete wega ũrĩa wĩkĩte Mwathani, nĩ tuonete irathimo iria mũrathimĩte nacio, wa mũrathimo kaga tũrathima mũthamaki. Nĩ wega nĩ mũgambo ũrĩa aragia igũrũ ritũ mũthamaki wa kĩgongona, nĩ wega nĩ ihoya na hoya igũrũ ritũ mũthamaki mwega. Ngumo na ũgoci nĩ igũcokerere, rĩtwa rĩaku nĩ rĩnenehe na rĩtũgĩrio mũno, gũtirĩ Ngai ũngĩ ũhana tawe. Nĩ wega nĩ marima wanamũthikĩra mũthamaki, nĩ wega nĩ mĩguĩ wamunangĩra Mũrungu mwega, ĩrĩa yothe marĩa mothe anengerwo nĩ thũ mũthamaki. Jehova mũrũagĩrĩra mbara mũthamaki wa kĩgongona, iria ciothe ikoragwo iharĩrĩirio Ngai, nĩ ũmũheaga ũguũrio Ngai wa kĩgongona. Nĩ twakwambararia na twagũcokeria ngatho, ũrotũra ũmũhithĩte Jehova Jireh, ũrotũra ũmũmenyereire Ngai witũ. Nĩ wega nĩ tha ciaku Ngai, twamũhitha na nyũmba yake na bamĩrĩ yake Ngai, twamũhitha kĩgongona-inĩ mũthamaki wa matu-inĩ, twamũhitha na thakame ya Jesu Kristo, mũmenyagĩrĩre hĩndĩ ciothe Ngai witũ. Nĩ wega kĩharĩrĩria gũka kĩgongona-inĩ gĩaku Ngai wakwa, nĩ njũĩ gwĩkĩrĩa ũmwĩkĩrĩte atũrehere mũthamaki atũrathime, na baba nĩ weka ũguo ngumo na ũgoci gũcokerere. Tũra ũmũhithĩte Jehova Jireh, agĩkinya kĩgongona-inĩ gĩkĩ Mwathani witũ. Ngai witũ nĩ tũiguaga nginya rĩera nĩ rĩacenjia, nĩ tũiguaga mũikarĩre nĩ wacenjia Ngai, nĩ tondũ wa gũkĩetheretie mũthamaki no mũtheretie. Nĩ twagũcokeria ngatho nĩ tondũ wa ũndũ ũcio. Nĩ tũĩ ti kawaida nĩ tha ciaku Mũrungu mwega, nĩ tũĩ tu no mũndũ mũthamaki wa matu-inĩ, no ũkamwamũra na ũkamũitĩrĩria maguta Ngai, no mũkamũtua mũthĩnjĩri witũ Jehova. Ngumo na ũgoci gũcokerere, amũkĩra ngumo na gĩtĩo Jehova Jireh, mũhithe mũramaki wa kĩgongona. Ngai witũ twamwĩtĩria hinya ũrĩa umanĩte na igũrũ, twamwĩtĩria security yaku Ngai witũ, kũrĩa guothe arĩgeraga, kũrĩa guothe arĩtuĩkanagĩria Ngai, mũhithage nĩ tondũ wĩ Ngai mwega. Nĩ njũĩ kwĩ thũ citendaga kũigua nginya rĩtwa rĩake, gwĩ thũ itendaga kũigua nĩ mũthĩnjĩri waku, no tondũ nĩwe wamwamũrire na ũkĩmwamũra na maguta maku matheru Mwathani, nĩ egũtũra ahunjĩtie na ugĩte wĩ Ngai. Nĩ wega nĩ tondũ wa tha ciaku Mũrungu, mũmenyerere Ngai witũ, mũhithage hĩndĩ ciothe mũthamaki wa kĩgongona. Kĩrĩrĩria mũhingũra maitho ma kĩroho mũthamaki witũ, naguo weka ũguo ngumo na ũgoci gũcokerere. Twazidi kusema ni asante, maana umetenda mema, umetenda makuu Jehova Jireh. Ngai witũ ngumo na ũgoci nĩ igũcokerere. Kwĩna ndungata ciaku thĩinĩ wa kĩgongona gĩkĩ Mwathani, arĩa wamũrĩte mũthamaki wa matu-inĩ. Twĩna Pastor Lucy mũthamaki mwega rũcinĩ rwega, nĩ twakwambararia na twagũcokeria ngatho. Nĩ tũĩ ti kawaida nĩ tha ciaku na ũtugi waku Mwathani, twamũhoera wega na ũtugi ũrĩa umanĩte na kũrĩ we Ngai. Twamũhoera tha ciaku mũthamaki mwega, tũra ũmũmenyereire no mũhithĩte mũthamaki wa kĩgongona, akiumagaranagia nake Jehova, icokero rĩake ũgacoka nake mũthamaki wa matu-inĩ. Ngai witũ nĩ wega nĩ kĩrĩa ũmwĩkĩrĩte thĩinĩ wake, ngumo na ũgoci gũcokerere. Nĩ twamũhitha na nyũmba yake mũthamaki wa kĩgongona na kĩrĩa gĩothe ũmũhete Ngai witũ. Nĩ twakwambararia, nĩ twagũcokeria ngatho. Ndungata ciothe ciĩ thĩinĩ wa nyũmba ĩno Ngai witũ, arĩa othe me Theophilus handũ ya Roma mũthamaki, akina Pastor Irungu othe mũthamaki wa matu-inĩ, Pastor Mwai na arĩa angĩ mũthamaki wa matu-inĩ, ona Pastor Wainaina othe twamaiga moko-inĩ maku. Nĩ wega nĩ tha ciaku Mũrungu mwega, ndũkanamatiganĩrie mũthamaki. Tunajua ni mkono wako Baba yetu ndio wamepatikana siku ya leo Jehova. Twazidi kuwaweka mikononi mwako Jehova, kũrĩa guothe marĩthiaga twaranaga nao Mwathani. Ngai witũ twamahoera tha ciaku no tugi
wengi waku Ngai twamahoera uthingu waku muthamaki wa matu-ini miturire-ini yao muthamaki wa kigongona magioka guturuta uhoro waku na uria wagireire Mwathani no turiugaga ni wega no tukauga ngumo na ugoci gucokerere Ngai witu ni twabundithio rucini rwa rwega muthamaki wakwa tutikana bararia ndungata ciaku na tutikamende gugukira uria tukwendete Ngai witu ni tondu twamenda uria gugukira muthamaki witu ni tugutuma manyihanyihirwo Murungu no Ngai witu ni turicokagia ngatho ni tondu wao ni turi maheaga gitio muthamaki witu tukimaririkana ni tondu wa wira uria marutaga ni wira munene manaruta ni wira munene Bishop Githiri anaruta ni undu wa nyumba yaku Mwathani ni undu wa Theophila Jehova Jireh twamuiga moko-ini maku Ngai witu ndateagira andu mauthi muthamaki wa matu-ini ndaroraga uria uri no uria utari muthamaki wa kigongona Ngai witu ni aturathimaga na ngoro yake yatho uria muhete muthamaki mwega turo mumenyereire Mwathani ni twamuhithora ringi Ngai witu twakiriria kumwitiria security iria yumite matu-ini mumenyagirire hindi ciothe Mwathani witu na nyumba yake yothe Ngai witu na family yake twamiga moko-ini maku muthamaki wa matu-ini Ngai witu mamenyagirire no kamahitha ni wega Ngai ni utungata uyu Ngai ni tuonete kiria muthamaki wa matu-ini kiria giothe turathimaga Ngai wa matu-ini twamukira ni tuonete maundu manene ona mundu ena wira wa kuruta uria onete kumaria twaingirire kigongona-ini giki ni tondu ndungata yaku muthamaki ni ri kwenyihia muthamaki wakwa ona gugwitigira muthamaki riria mbararia moko make na iguru Mwathani ni twamukagira irathimo iria ciumite na kuriwe Ngai witu ni twamutia na ni twakugoca we muno makiria ni tondu we ni wamwe nginya ngoro-ini yake thiini ngumo na ugoci ni igucokerere ritwa riaku rinenehe na ritugirio muno Mwathani ni wega ni tondu wa muthenya wa umuthi ni wega ni tondu wa rucini rwa umuthi Ngai witu kiambiriria kiega na kirikiriro kiega muthamaki na gitagati-ini kiega ni we Ngai witu amukira ngumo na ugoci ni ciaku Baba gutire Ngai ungi uhana tawe Baba uria wothe ukurugama mbere kigongona-ini giki Ngai witu akiheana kiugo giaku akiario na ni waku Mwathani twamuiga moko-ini maku Jehova ni twatherithia maundu mothe muthamaki wa matu-ini twamuhitha thakame-ini ya Jesu Kristo ni tondu we ni woramenya kiria ubangite muthenya wa umuthi ni wega ni tondu wa tha ciaku ni wega ni tondu wa gutuhe Roho Mutheru Mwathani atutongoragia na gatuonia njira iria ciagiriire ngumo na ugoci ni igucokerere Baba ritwa riaku rinenehe na ritugirio muno Baba na ni thiini wa ritwa riaku na ria Mũrungu Jesu Kristo twahoya na twacokia ngatho amen ciaku muthĩnjĩri mũnene na mũtugi iria weranĩire na maroho manabii ũkiuga atĩ nĩũkagarũra meciria ma ngoro ciothe matuĩke merũ kigongona kia ma na kigongona kia matu-ini tunyihite muno rungu rwa maguru maku Mwathani we wi Ngai na gutire Ngai ungi tawe we nducenjagia Ngai na ndugarurukaga Mwathani we wi mutheru na gutire Ngai ungi mutheru tawe hindi ria twi mbere-ini yaku Ngai kigongona kia matu-ini tutigaine ona kuoya moko maitu na iguru muthinjiri mwega no ni tondu wa tha ciaku ni twambararitie moko maitu na iguru tugikwira we niwe mutheru Ngai tugikwira we niwe wi hinya Ngai tugikwira we niwe uri uhoti Ngai tugikwira gutire Ngai ungi tawe we niwe wambire thi no kiumba iguru Mwathani turambararia moko maitu tugikwira we mutheru kigongona kia matu-ini we mutheru kigongona kia we mutheru munene wa nene gutire Ngai ungi tawe we gĩtĩ-inĩ gĩa thamaki we Ngai we gĩtĩ-inĩ gĩa thĩnjĩri we Ngai we gĩtĩ-inĩ kĩa ũhotani we Ngai nĩ twakwambararia mũno nĩ twagũcokeria ngatho mũno nĩ tondũ wa hinya waku Ngai nĩ tondũ wa ũhoti waku Baba tiga nĩwe tũtingĩrĩa Mwathani tiga nĩ tha ciaku tũtingĩraina tiga nĩ ũhoti waku tũtingĩrĩa tiga nĩ wĩhokeku waku tũtingĩrĩa Mwathani nĩ twakwambararia mũno nĩ twagũtĩĩa mũno
twagucokeria ngatho nitwagũthathaiya mũno nitwakunenaiya mũno tũiganiwe mũtheru gũtirĩ na Ngai ũngĩ tawe gũtirĩ na hinya ũngĩ ta waku Kĩhoti mũtheru wa Jakubu ũyũ ũrutaga wĩra ũrĩa wonaga wagĩrĩire ũyũ ũrutaga wĩra waku ũrĩa wendaga ũyũ waragia ũrĩa wendaga Ngai ũyũ ũrathimaga kũrĩa wendaga ũyũ ũcayaga kũrĩa wendaga nĩtwakwambararia mũno nĩtwagũtĩĩa mũno tũtigaine maitho-inĩ maku tũtigaine nja-inĩ ciaku tũtigaine arĩa ũrarutĩra wĩra ici nĩ tha mũthamaki ici nĩ tha Mũrungu ici nĩ tha mũnene wa nene ũtũkinyĩria mahinda-inĩ maya Baba tũgwĩte twĩ gũkũ thĩ nawe wĩ matu-inĩ Ngai wa Ngai ciothe ũtwĩtĩkie na twamũkĩria tondũ wĩ Ngai nĩtwakũneneia nĩtwagũcokeria ngatho wĩra waku Ngai wa Ngai ciothe wona ritũ wa mũthamaki mũnene ndungata ciaku igatũũra ikũrĩragĩra nĩ ruo mũthamaki wa thayũ wa wĩra waku kĩgongona kĩama no we wĩ mũtheru Ngai we wĩ mũthamaki Ngai wĩtĩkagĩria na ndũrekagĩrĩria ũndũ wothe Ngai wa Ngai ciothe ũrĩa ũngĩtũma ũcambe Ngai wa Ngai ciothe ũrĩa ũngĩtũma Ngai wakwa wagĩrwo kĩene twakwĩnyihĩria mũno Mwathani tũgĩgũthaitha mũthamaki wa thayũ gũtirĩ kĩndũ mũndũ kana ũndũ ũngĩrũgama mũthĩnjĩri mũnene nĩgetha wĩra waku wage kĩene twagũthaitha twĩnyihĩtie tondũ wĩ Ngai na gũtirĩ Ngai ũngĩ tawe ũroraga mũthamaki wa thayũ wĩ gĩtĩ-inĩ gĩa ũthamaki ũkona andũ aku Ngai wakwa merirĩria ngoro ciao marua ma ngoro ciao Ngai ũkarorokia hati Ngai ũkarorokia hinya Ngai ũkagocwo na ũgatũgĩrio nĩtwakwambararia mũno nĩtwagũthathaiya mũno nĩtwagũcokeria ngatho mũno wewe Ngai na gũtirĩ Ngai ũngĩ tawe kwĩnyihĩria na tũgakũnenehia tondũ ũrĩa waigire nĩ nginya ũgakinyia marĩa weranĩire nĩ nginya ũkahingia mĩtũrĩre itũ marĩa waririe igũrũ rĩakwa Ngai no ũgakinyia mũthamaki ndũgũkinyia nĩ tondũ wa ũrĩa tũrĩega ndũgũkinyia nĩ tondũ wa ũrĩa twĩna hinya ndũgũkinyia nĩ tondũ wa ũrĩa tũĩ kũhoya ndũgũkinyia Ngai wakwa nĩ tondũ wa ũrĩa mũndũ aramenya gwĩtana mũthĩnjĩri mwega no rĩrĩ kĩgongona kĩama ũgũkinyia nĩ tondũ wa gũciwa rĩtwa rĩaku nĩtwakwambararia mũno nĩtwagũthathaiya mũno nĩtwakwĩnyihĩria mũno nĩtwagũcokeria ngatho mũno wewe mũthamaki wa thamaki wewe mũnene wa nene wewe hinya wa mahinya gũtirĩ Ngai ũngĩ tawe gũtirĩ hinya ũngĩ ta waku ndungata ciaku Ngai wa Ngai ciothe arĩa marakũrĩrĩra rũcinĩ rwa ũmũthĩ nĩ tondũ wa nda ciao kũhingwo Ngai mũthĩnjĩri mũnene na githĩ ndwatwĩrawa atĩ nĩwũhingaga nda na ndithĩ ndwatwĩrawa atĩ nĩwũhingũraga nda marĩa maitũ mahinge ũromahingũra nĩ tha marĩa matangĩhotwo nĩ mũndũ ũromahota nĩ tondũ wa tha nĩtwakwambararia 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 nĩtwakwĩnyihĩria nĩtwagũthathaiya ona nĩtwagũcokeria ngatho tondũ wĩ Ngai gũtirĩ Ngai ũngĩ tawe we wĩ Ngai ndũrĩ watiganĩria wĩra waku ndũrĩ watiganĩria ndungata ciaku na tondũ Ngai wĩ Ngai kĩrĩa kĩngĩũka mũthĩnjĩri mwega nĩgetha ndungata ciaku itigane nawe ũrokĩeheria Ngai wa
tũhũ Ngai wa Ngai ciothe ũrokĩhukia Ngai wa Ngai ciothe nĩgetha ũtũũre wĩ mũthamaki nĩgetha ũrutĩrwo magongona o ũrĩa ũkwenda Ngai twakwambararia mũno twakwĩnyihĩria mũno twĩna kwĩrĩgĩrĩra kũnene na gwĩtĩkia kũnene atĩ Ngai ũrĩa ũgĩtĩ-inĩ no ũraruta wĩra Mũrungu Jesũ araragia akiugaga hawa wĩra-inĩ atĩ ona rĩu no ũraruta wĩra hawa no ũraruta wĩra arĩa mahingĩirwo nda cia mĩrimũ Ngai ciothe nĩgetha itigaciare ũhonio twarie kũhingũrĩrwo nĩwe wĩna cabi mũthĩnjĩri cia maũndũ mothe ũrahingũra Ngai wa Ngai ciothe arĩa mohetwo nĩ mĩrimũ marohania Ngai wa Ngai ciothe ũrahingũra Ngai wa Ngai ciothe arĩa mahingĩirwo Mwathani wakwa mathĩna ma kĩmũciĩ Ngai wa Ngai ciothe ũrahingũra mĩciĩ ĩno tondũ wĩ Ngai arĩa mahingĩirwo nĩ thĩna twoya nda ici kũhingũrwo nĩwe thĩna Ngai ũikare kũnene tondũ wĩ Ngai gũtirĩ Ngai ũngĩ tawe kũrĩ mũthĩnjĩri mũnene wĩtĩkio wananyihawa tũkaga gũkinyĩra wendo waku tũkaga kwĩnyitĩra Ngai kĩrĩa wĩranĩire na kĩrĩa ugĩte ũrahingũra nda ĩno mũthamaki ũtuongerera wĩtĩkio thĩinĩ wa maroho maitũ thĩinĩ wa ngoro citũ thĩinĩ wa mĩĩrĩ itũ thĩinĩ wa kanitha waku na igũrũ rĩa mothe Ngai ũrahingũra nda ici mwathi wa thayũ nĩgetha ihoya rĩothe wahoywo nĩ ndungata ciaku na arĩa marahoya tũnyitanĩire nao rũa rũrĩa maraigua maithori marĩa maraita ũrwe kondo Ngai wa Ngai ciothe ndũrĩ wahotwo mbara-inĩ ndũkũhotwo mũthĩnjĩri ona ndũkahotwo hawa ikondo nĩ twagũthaitha ikondo Ngai tondũ wathaithwo nĩ ũthaithĩkaga tũkũrĩragĩra twĩ gũkũ thĩ ũgatwamũkĩria ũrĩ matu-inĩ ambarara mũno Ngai ambarara mũno mwathi wa thayũ ambarara mũno Ngai ambarara mũno mũthamaki ambarara mũno wee nĩwe mũtheru hallelujah ndũkana mũtiganĩria werũ-inĩ ndũkana riganĩrwo nĩwe Ngai ndũkana mũthinĩkanie mwathi wa thayũ ndũkana tũme ũrĩa ũkũra twagũthaitha Ngai twagũthaitha anarũgama na andũ aku marwarĩte Ngai mĩrimũ yanamũcokerera anarwara Ngai wa Ngai ciothe rora igongona anakũrutĩra nginya maũndũ make makaga gũthiĩ ũrĩa kwagĩrĩire twagũthaitha
ikirite marĩtwa mothe wega waku ũtũigane wega waku ũtũigane wega waku ũtũigane Kei tuwe moko maitũ na igũrũ awa mũthingu twetĩkanĩria twĩ hamwe twĩ ngwatanĩro tondũ nĩ ũtĩaga ngwatanĩro Mwathani twakena nĩ tondũ wa mahinda mau twagũcokeria ngatho nĩ tondũ wa mahinda mau nĩ tũĩ nĩ kũrĩ ũndũ weka na nĩ kũrĩ ũndũ ũgwĩka Mwathani twagũcokeria ngatho nĩ marĩa wanahingũra nda na ikaruta maciaro marĩa magĩrĩire ona iria ihingĩtwo nĩ tũĩ na nĩ twetĩkia Mwathani atĩ twarũmĩrĩra makinya marĩa magĩrĩire kũhĩtũkĩra ũrĩa ũgũtwatha na ũndũ wa mũthĩnjĩri waku Ngai niwe Bishop John Gĩthirĩ no tũgũkinyanĩrio maũndũ Mwathani na no tũkũina rwĩmbo rwerũ Mwathani nĩ twagĩkwambararia na twagũcokeria ngatho twaiga wĩ Ngai na gũtirĩ Ngai ũngĩ tawe na nĩ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe Mũriũ na Roho Mũtheru twahoya ona twacokia ngatho na ithuothe tuge amen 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 hallelujah amen ndungata cia Ngai Ngai amũrathime mũno amwĩke maũndũ mega na maũndũ ma ũtugi hinya wa Ngai ũgĩe hamwe na inyuĩ ũhoti wa Ngai ũgĩe hamwe na inyuĩ tha cia Ngai itherere thĩinĩ wanyu tũgĩthiĩ na mbere na nĩ twakena mũno nĩ tondũ wa gũtũthikĩrĩria nĩ tondũ wa kwaria nĩ tondũ wa ona gũshare Ngai amwĩke maũndũ mega na maũndũ ma ũtugi na nĩ tondũ wa ũndũ ũcio nĩ ngũcokia ngatho na nĩ ngũhoya nĩ tondũ wa service ĩyo nĩ tondũ wa andũ arĩa matakũhota gũkinya kĩgongona-inĩ nĩ tondũ igongona rĩrĩkagĩrĩrio na igongona koguo igũrũ rĩa mĩhothi ĩrĩa tũkũhotha namba cia paybill nĩ 41981 namba icio ingĩ nĩ igwĩkĩrwo gĩcicio-inĩ na nĩ mũgũciona tũrute maruta maitũ ihinda rĩrĩ rĩa mũthenya wa ũmũthĩ nĩgetha tũrĩkĩrĩrie tukonana o Sunday mahoya-inĩ ma rũcinĩ Ngai atũkinyanĩria arĩa angĩ twĩharĩrie tũingĩre gĩthomo-inĩ kĩrĩa gĩgũkorwo gĩgĩthiĩ na mbere tũkĩruta mĩhothi itũ Ngai amwĩke maũndũ mega na motugi ithandũkũ rĩa mwĩtwa waku rĩrĩa itheru Jorodani yarĩonire kĩũra nĩ ũndũ wa rĩgĩthiũrũrũkĩria Jeriko matukũ mũgwanja rĩkiuna nĩ ũhoti waku Jehova Ngai wa inaini ngoro cia thamaki arĩa matũire Kanaani othe tondũ mehokete mĩhianano nowe ndũtangĩtwo Ithe witũ twagũcokeria ngatho kĩgongona kĩa ma na kĩgongona kĩa matu-inĩ nĩ kĩrĩa kĩarutwo nĩ tondũ wa wĩra waku ũthiĩ na mbere mũthĩnjĩri mũnene nderĩa hingĩtwo ya kwaga kũrehe umithio ũromĩhingũra ithaa rĩrĩ ĩhingũrĩrwo nĩ kĩrĩa kĩarĩkia kũrekererio Mwathani twakĩrathimithia mbere-inĩ yaku mũthĩnjĩri twahoya gĩciare maita 100 kwa 100 maita 60 na maita 30 thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe Mũriũ na Roho Mũtheru twahoya ona twacokia ngatho na ithuothe tuge amen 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 Ngai amũrathime mũno na mwĩke maũndũ mega na motugi nĩ tũmwendete nĩ tondũ wa ũnyitanĩri wanyu nĩ tũmwendete nĩ tondũ wa mahoya manyu nĩ tũmwendete nĩ tondũ wa ũtirĩrĩri wanyu bye bye Ngai amwĩke
anene a nyũmba ya Isiraeli nĩmaremeire Jehova makĩoya ngai ng'eni. Ngai ona ũguo akĩrakara kĩmatiganĩria, marĩ oiki magĩtahwo nĩ Nebukadinezaru. Jerusalemu iroero na thĩnjĩri-Ngai nĩmatahanĩirie hamwe na ithandũkũ rĩa Mwathani. Ngai ona ũguo akĩrakara kĩmatiganĩria, marĩ oiki magĩtahwo nĩ Nebukadinezaru. Babuloni miaka mĩrongo mũgwanja makĩrĩrĩra Jehova Ngai ũrĩa wamateithagia. Ngai ona ũguo akĩrakara kĩmatiganĩria, marĩ oiki magĩtahwo nĩ Nebukadinezaru. Danieli akĩrĩra mũno, maithori maikĩma, na ruo rwarĩ rũnene rwahanaga ta rwa gĩkuũ. Ngai ona ũguo akĩrakara kĩmatiganĩria, marĩ oiki magĩtahwo nĩ Nebukadinezaru. Maithori marĩrirwo nĩ ndungata theru, nĩmo matũmire Ngai aririkane kĩgongona. Ngai ona ũguo akĩrakara kĩmatiganĩria, marĩ oiki magĩtahwo nĩ Nebukadinezaru. Jehova nĩericũkirwo akĩra Danieli, no nginya moime kũu magake Jerusalemu. Ngai ona ũguo akĩrakara kĩmatiganĩria, marĩ oiki magĩtahwo nĩ Nebukadinezaru.